thũrimi wa mahuthiro ma kigina kia muingi. Speaker wa bunge ya kaunti ya Nyandarua JM Waiganjo hamwe na seneta wa kaunti ya Laikipia John Kinyua makiuga no nginyagia mutaratara wa uthũrimi uyu utafanio gutari mwikuaniro. Thinoroka ni riri andu a Kenya ni mona wega we ciuria ni worio heno ngirorithio ndanahota gukurana seedling na seed akauga agurite mbegu cia milioni 55 ori haria handite darata gutariria legislative body cire, that is Senate, National Assembly na County Assembly, ciothe cina role ya oversight na hindi iria Auditor General raise query on matters oversight na uria wititwo alega kurespond ni kumaanisha atiriri indo cia muingi ni iratumika hatari no thuthuria. Mahinda kwa mahinda mwikuaniro uyu ukirikana umanaga na nyota oro ndumwe na urugari wa ngurani cia kiuteti gatagati-ini ka honge ici cieri undu uria ukomithitio na njira nene. But there are some things that sometimes are outrightly criminal, where county officers burn records. Happened in Kitui, happened in Migori, happened in Homa Bay, happened in Embu, happened in Kisumu. It's becoming a trend that when their court pants down, they go and burn the records. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Aikari itura ria Kabiro tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia nimoritie honge cia kuramata weji wa mahiga irugamie mwenekwa remwe mariganitie. Maugete aratuthura baruti iratuma nyumba ciao kugia na miatuka minene na mari na maguo ya itikae kumamomokera. Maugete thengia igeria riao ria gukinya makaya mao kuri honge itiganite cia thirikari gutire ikinya ritacukitio na riu ng'etheirwo ni ugwati. Githua wa irimo ni amurikite makaya mao. Makiria ma nyumba 50 itura-ini ria Kabiro irorete kumomoka kumana na kuinainio ni mututhuko wa nduthuki iria ihuthagirwo kware-ini imwe guku Kabiro. Ni kama wiki moja iliyopita ama ni wiki mbili. Tumesikia unasikia nyumba mzima ni kama ardhi yote inatetemeka. Anawaachilia nini baruti chini, nyumba yote inatingizika, alafu nyumba yote inabasuka, fumbi naye ndio hiyo, watoto kila wakati homa, nguo hawezi anika nje, fumbi yake yote anatoka huko Gamboyo anatukalia. Aikari guku mataririe kiagago kiria makoretwo nakio makiria mathaa-ini ma hwaini riria mahiga maya matuthuragwo. Namwambia kila kitu lakini bata anatuambia sisi tumejenga manyumba za umaskini. So yeye anajiweza. Sasa ndio anatusumbua sana. Hata dai kutusikia. Anasema yeye ni bilionea, so tujipange. Kazi yake anafanya na pesa yake. Kwa hivyo tusimsumbue. Majumba zetu tunatengeneza zikuwa chude, kwa hivyo tusimsumbue. Mara ndio imelipuka tunachukua mtoto tunakimbia no pale. Tukifikirianga hata tumekuja kuvamia ama nini. Aige maturite wira wa guthaitira nyumba ciao. Unaona tumelipea, bila tumefanya repair hata huko ndani. Hata zipigo na sikia nyumba inarukaruka, unasikia hata watoto wanasema, "Hey, nini sasa inaendelea?" Nyumba haiwezi isha. Sasa ikiisha ikianguka nitakuwa nimesaidika na nini? Itakuwa ni shida kwangu. Nyumba yangu hata sijamaliza na siwezi maliza saa hii. Nikipiga ingine sitakuwa ni hivyo. Nyumba imeanguka. Riu makaire honge ciothe cia uramati wa weji mahiga irugamie mwonjori uyu matanakorwo ni hathara ya indo kana mioyo yao. Tuna nini usiku inalala ikilia unalala kwa uoga, so tunaomba serikali itusaidie. So tungeomba wenye serikali inaweza tusaidia ili aweze kutukompensate manyumba zetu. Kasara yetu atulipie, alafu hiyo kitu kama hata kama anafanya afanye na kistaili nyingine, si ati hiyo ya kutingizika ardhi nzima. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Amukira mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wona ciehanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million.
Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Good morning. Leo ni hindi cihanda wega thaa imwe kana ni thaa igiri na ndagika inyanya. Thaa igiri na ndagika inyanya twambe tuigue ruru rwa Wandaro hanini tucokererie na ni ndakwira umuthi ni muthenya wa mwanya muno. Ni wega ngwire ati tukarikia changamkia kuri mweri 23 koguo hatigara Saturday oro ino ya umuthi na Saturday ngi imwe riu tukorwo ni twatiriha. Uguo nita kuga atiriri wina mweke tu o wa Saturday no na Saturday no engi wa kwamukira mbia ta ici ngukorwo ngitanira. Oya thimo yaku ni star 236*2#. Wirenga yu muthi ukorwo kiamukira ciringi 1.3 million. No gikorwo ni ukuhitia icio ukorwo kiamukira ciringi 100,000. No imagine by the way muthi guikaire uguo guikaire kuhana uguo kuhana wamukirite 1.3 million gwiteire ira ndireteire muthuri na ndiraiguire ndakena muno. Muthuri ucio ni wa kuria mwena wa Nyandarua. Muthuri ucio etagwo David Mathu wa Migo. David Mathu wa Migo aratwirire ndari undu araregete ni arageretie maundu mothe makarema no Ngai aroka muthenya wa ira tondu ari na mathiri nginya akarigwo ni atia akauma guku Nairobi agacoka Africa akarigwo ni atia. Ru ni rugano ndiraiguire rwe rugano umuthi kiroko ni twaroka kwaraniria na mutumia anake ajire etagwo wa Brenda ari haria mutithi ti haraihu kuma na junction ine ya kuma Nairobi guthie Sagana haria hetagwo makutano ma Mwea watonya na hau thiini hau niho mutithi ni akwe muno na town ya Mwea. Ngwicirio na kone ndamuria ndangikorwa toy Jerome Kobozi ni muthuri wa bata muno niwe mwene haria naisi. Riu ni ahotana ciringi 100,000 na arugaga mahungu. Ni wega muno mundu gwitwo Kigosi ni andariria wega muno. Kigosi ajira atiriri guthomere ya Kigosi ng'ombe irugamagio ni mahungu yathinjwo marigwo magatuika matharigo ni kuri andu makimetaga maskwebe niguo korwa kijira. By the way niguo njira that's nice. Ng'ombe irugamagio ni mahungu yathinjwo mahungu maya marigwo ri metagwo mathagiro. Na by the way no father-in-law wa Kigosi ni arahurukire na ndeto ni ndeto tukwenda kwira mundu wothe araniria na Kigosi no ni hari andu maugaga ndiaiguire na riri muthiri ucio akahurukio muthenya wa Wednesday kuria wa Nyororo niguo muthiri ucio akahurukio no Kigosi anjikirite ngurubu-ini na muthuri ucio etagwo wa Ciuri wa Macharia kahurukio Wednesday 18th kuria wa Nyororo Nakuru na Kigosi makimutumire mucumari na niguo ndirenda kuga atiri tariu nie ni wona ndanjikirite ngurubu-ini tondu ni araona ndarandambura na ndikiri umwe wao na ndagutinda gikinjikira na ni undu wa gitumi kiu ri no ndu ri magikuhaniririe na Kigosi ri weguo ni aregete kunjikira ringi ni ana hinya uria ndi naguo ringi no njae kumuteithia no ni undu wa mundu wothe ri ahota kunjikira. By the way ahota kunjikira na kwirwo mwarimu mucio ri ndabure magwo tondu ndungihota no uremwo ni gwikira andu othe at the same time. No ahota thimu yakwa ikoragwo na contacts 4,000 4,000 contacts Girinya andu ingi kwira uyu ni ngania nona ni andu acio ringi ndina kaundu ri ni kuremwo ni gwikira othe
noguo ti gukiuga ndaragutambura muthuri ucio ni njui ndari matharau ona korwo ndananjikira ri ni njagirirwo ni kumutumira ona in fact ni atokinya njikire ni njagirirwo ni gutuma mucumari wakwa no andu aingi taru ni tondu ni twaigua uguo ni akera kigoci haya kaigua thiri uguo na ndiaiguire ni akuga ndaiguire ni ndirikanaga hindi ya my father pasire ri mundu wetagwo Jerome Kombozi na ni mundu hete gitio muno mwene haria na digital city anjirire ndukanirwo ni mundu ndaiguire manirira maria manirirwo ni maiganu na ndeto ni tengeraga muno ni thiaga gutiri mundu unginjira ndaiguire ona kigoci gutiri mundu unginjira ndaiguire o hau twehera kigoci poleri yes Shebesi aranjira he kazini yao mutumia uraripirwo na aracoka aroka aradampo ati hau hake nyunjuri enjaga nerari horo moru muno in fact ndona rugano ru arauga atiriri mundu ucio ni kazini yake na araripirwo aracoka aradampo hau hake mucienja ciana ciake ni iraigua bu igacoka ikona na ni wakuria gwitagwo Thumaita haria hakuhe na Tokyo na ni ndeto ina kiha muno na ngoria atiriri kuria Kirinyaga hihi ni kuri birithi tondu gutire mundu ungi ungikorwo ati no arute wira ucio tiga birithi na bururi wa Kenya ndirehoka ni ta guthira urathira mundu ti muthiru ni muthiru ta imagine mundu anyitwo kia hinya acoke oyo athiaikio hau atari nguo hindi yo turario guo kuri andu maratemana na mabanga kuria mwena wa Mambatha ndukande uranyita mwalimu mucwe umuthi ni muthenya wa wendo ni muthenya wa wendo na no ngwenda kuhe pole riri yes he njamba twathomaga nayo Kwelele High School etagwo David Wambugu Gitonga na David Wambugu Gitonga ni mutungatiri wa kanitha wa ACK yes na mutungatiri ucio ni ahurukitio ni mwathani mathiko matire marabangwo niguo ndiramenyithio ni Dorocas wa Smoothers yes no akoretwe mutungatiri kuria ACK Kamwangi Parish na matikire marabanga mathiko no ni kuri na memorial muthenya wa rucio kuria Kamwangi ACK nigetha na riu ningio na candle lighting na njambio twathomaga nayo actually ari by the way Juma Kwereri the head boy no ndatigire incoming na ni miaka ya early 80s yes in the early 80s no ndatigire ku riu gikoretwe mutungatiri wa ACK na ni akihurukitio ni mwathani na aria angi othe maracaka ya mwalimu mucio tumere pole tondu maundu macio matiagaga uguo ri turenda kuririkania ona andu aria marakena umuthe ni undu wa muthenya wa gikeno wa wendo kuri andu maracakaya tondu maundu macio mothe ni muturire ndurugamaga niguo kuri me thibitari kuri oro uguo kuri me ngari ni magithie kuna kuria kungi kuri me wira ta ithui na maundu macio mothe no magana no marathie na mbere yes njira mundu tariu mugo wa Bida ni umuthi ni arathie kugurariria mutumia wake no ni kugurariria mutumia wake kana ni kugurariria ni gutiniria mutumia kiande ni gutiniria mutumia kiande kugurariria mburiria aracirie niguo all right riu ndikwenda kuhurwo hau ni andu metagwo Kigoci na wa my sister makiuga ni thukirie mutaratara uria makirutanaga umuthi mugo wa Bida ni aragithie kugurariria kana ni aragithie gutiniria mutumia wake kiande yes na hindi arathie gwika uguo no igwa kwina andu mararira ni undu wa maundu mangi niguo uguo niguo muturire uhana riria urakena mararira na riria urarira kwi marakena riria hutie kwi mehuniririe makaria na magati uguo niguo muturire uhana riu mundu etikagire situation uria uka ni turigite kwaria nawe haha uhoro wa gwitikira mahinda uria moka tondu ona undu ucio woka ri ti permanent in fact niguo tondu ona tari guo githie na guku thika kuri urauma naku ona ngirona tari guo na haria hothe mundu arathie ri ona wi maguru kuri urathi na guku we ni urikithie cuguri cia naku na kuri urauma na guku tari ri atumia maraheo twana ri yes hindi yo maraheo twana ri kuri marakua ni ukuru nona mundu rakua ni ukuru aturite muno guku no nukana karaciarwo niguo muturire uhana muturire uhana uguo riria andu marandikwo ri kuri mararitaya kuri mararitaya marutite wira makanoga no mundu ungiri ni hindi arandikwo very excited o kuri urakua ni ukuru na kuri o mundu guciarwo mundu uraciarwo no niguo muturire uhana good morning the beauty of life yes yes riu ni hindi turakiingira mururumo wa
mbere wa thaa igĩrĩ na toguo kigoci kuri andu mataiguire ona kuri mundu kuga umuthi ndakumenyaga wega ni 1.3 riu nguririkanie ringi no igue wega ni 1.3 million na mbeca cia kere ngiri igana rimwe ni thutha wa ithaa rimwe no thutha wa ithaa rimwe na ndagika 38 niguo bururi wothe ukurugama njitanire 1.3 million ndakurio geririo ona ndugatidio kinjina tha kunjira mururumo wa mbere wa thaa igĩrĩ mwena wa ndaro *236*2#. Tuthie ndeu niwe njitereire mugikiriria wakwa geithika muno na njitikiria mwarimu mucio ona tukingiraga ngwete atiriri he njamba ndata itu muno itagwo Philip Mureithi Mwai. Muthiri ucio ni akorirwo agite na thina wa mwiri na agakoma thibitari na nitukoretwo tukimwikira fundraising online. Yes. Etagwo Philip Mureithi Mwai. Ni muthuri murata witu muno ukoretwo na thina wa mwiri na aratothia Philip Mureithi Mwai no ndari aroima thibitari na no turathie na mbere kumucangira. Grupu itongoretio ni muthuri wetagwo Paul Mushene. Yes, ule wetagwo ni andu tene wa Nice and Lovely niwe utongoretie grupu hiyo na athuri angi ndirona hau nginya Father Patrick Jau Father Patrick Kariuki wa Jau nio matongoretie grupu hiyo na no wega gukinyitana na andu aria angi na ndiramenyithio ni kigoci ngwirio ati wi grupu-ini iyo uguo kuga nduri grupu-ini ni kuhitia muno tondu agwikirire grupu na wiho ni wega umenye ati wi grupu-ini iyo mwarimu mucwe riu twagweta horo wa kindu gitagwo love language na twarigiriria na kiugo wendo wa kwiyenda we mwene. Yes. Makiria ma kwiyenda kuria ma kwendwo kuria guothe ungiendwo kwendwo kuria gukirite mothe ni kuria we mwene ungienda. Na hindi iyo reyenda uguo mwarimu mucweri tondu ni Jesu waigire wende mundu uria ungi wa itura riaku toria wiyendete we mwene akiuga riu ni riathani ria keri na ni ria bata muno. In other words, Jesu agayanirie mathani maria 10 akimagayania into 2 parts. Niguo wendo wa Ngai na wendo wa mundu no ri ungi. Yes. Nikio mathani maya makeri Jesu arauga atirire ati ni kwenda mundu uri ungi toria wiyendete we mwene. Niki riathani ria mbere ria mundu ni ariugaga ati athoguo na nyukwa riathani ria gatano githio cio ti mundu. Yes. Tugathie ria gatandatu ria mugwanja magathie mothe nginya ndukanacumikire kindu kia mundu uri ungi tondu ngicumikiro kindu kia mundu ungi omuka wa mundu uri ungi. Mathani macio mothe ndukanatharanie ndukanoragane ndukanaie ndukanaiganire kigenyori ni ma mundu uri ungi. Na he mathani ma Ngai wende Ngai waku na ngoro yaku yothe wende Ngai waku na ndukanagie na Ngai ingi dukanina mere muhianano mwashuhie. You see? Yes. Igathi uguo ngiye dukana itikira dukana rurute wira muthenya wa thabatu macio mothe ni mathani ma Ngai makuonania kwenda Ngai. Agikiuga wende mundu uri ungi wa itura yaku toria wiyendete we mwene kuonania uria wiyendete same measure niguo ngihota kwenda mundu uri ungi. Atiriria ucio ndungihota kuheana kirio tari. Yes. Nikio Jesu aroiga wende mundu uri ungi uria wiyendete we mwene tondu ndungiheana kirio tari ndunginyenda gukira uria wiyendete. Na nikio koraga andu angi ukona mwarimu mucio ni ta kwendete o hanini tondu noguo nake yendete. Ukona mundu wendete na wendo munene nawe wa muthimo ukona kwendete ki o hanini tondu arakwe okirie nakio ndungihota kuheana kirio tari uheanaga okiria tu wi nakio aria mendete hanini mendanago hanini. Yes. Mundu wendete muno ni ahotaga kwendana muno tondu na Jesu arauga wende mundu ungi uria wiyendete we mwene. Yes. Re muthikiriria wakwa muthi tondu muthi ni kwa wendo ri we mwene ri eyendete nginya. Yes. We mwene eikiriire nginya eyendete nginya. Makiria makugo muthi ni kuratwaranwo nja ni undu wa andu aria mendanite ri. Yes. We mwene muthikiriria wakwa wiyendete nginya. Tondu horo uyu ri ni horo wa mundu kwiyenda no horo uyu wa kwiyenda ri uria wiyendete niguo kuhota kwendana. Yes. Nundu ucio ri ucio ni horo wa bata muno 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 mwarimu mucwe na ria tukugwetaga horo wa love language ngoria kiugo gikugaga atiriri uhoro wa quality time na hau tuikaranga nawe na nginya ndakwira uhoro wa mundu wanjitire ranji no thiini wa ithaa rimwe ria tuikarire nake ciakwa ciari 10. In fact na wendo ni quality time. Quality time. Yes. Yes. Ati taru tuthie na wende tukiaragia haha no mathimu ndiroya. No mathimu na guku na ma message na WhatsApp mundu ucio ndana koe quality time. Nano ningere ti andu othe mendaga quality time. Uhoro ria interesting mwarimu mucwe ni ati andu ni very different.
kwi mundu tangi mind ati quality time fata muma nake ona ndeka icio igiri we araigwe sawa kana bata nä amå kigina nake ri na gukorwo love language yake ri nä itagwo physical touch nonaga ndimendete kuhutahutia ri angi ona rume he mungi ikarania nake atinde agikuhutia ginya ukumania na kumwira I'm not comfortable with this tondu language yake niyo ya touch niyo ya touch Leo ya touch ni ria onaga andu mathiete manyitanite moko na tumia ringi kaingi ni manyitagwo moko matonye supermarket ageciria ni kwendwo endetwo ti kwendwo nigetha ndukarogote supermarket yothe ugikiraga gaturore-ini o ne aragucio mwena anyitetwo guoko muno ni murume na akarumio nigetha mathie o haria he mutu wa ngano na moya wa ngano macoke mathie he wa ngima moima hau moye maguta ma kuruga moye mucere mainuke tondu arekererio eguthia kirogotaga nginya nguo athia kiraga iratu agacia mwana irari thiru oime hau agona gutire kingi indo ige necessary agakinyitwo guoko no kunyitana guoko mwarimu mucio kwagire gukorwo injire imwe ya wendo na nikio wonaga thungu ni moikaine muno tondu ino ni language imwe ya wendo ya touch kunyita mundu ohoro wa kuhagi nonaga na hagi kaingi athuri aingi matikoragwo me very comfortable nayo yes it is also part of this touch language tondu ni kuhutania na mundu uri ungi neyo ni language imwe very loud ni language imwe ni ruthiomi rumwe rwa bata muno rwa wendo na ruthiomi rungiri ona ruo rwa bata muno ri ni rwa iheo yes niguigite Fidelis hari agithoma mohoro uhoro wa andu aria maragura mahua nimekuheana iheo nimegwika atia iheo icio nacio mwarimu muciwe no ruthiomi rwa wendo niguo ngwiria thiini wa Johana 3:16 Biblia yugaga Ngai akienda kirindi gia guku thi akiruta for God so loved that he gave we give because of love rĩrĩa mwarimu mucio twiranaga nawe nĩ tunyuaga cai kana tukerana tuthie handu tunyuaga ucuru nawe kana handu turiaga mutungo tutiriaga tondu ati wina indo turianagira tondu wa wendo ni wendo utumaga andu merane ni tuikare thi turianire na by the way kiheo ni kindu kia bata muno ndirikanaga hindi muthuri ugwitwo gathogori gathogo akoragwo haria girigiri ni athire thi itagwo China hindi ria acokire ni anjukiire na karato yes na karato kau ni kangenirie ihinda inene muno nginya haria gathireire university ndathia gugekira ngaririkana gathogo niguo uguo hari kaundu ga kiheo kangikorwo kiho ithe turaigua Ngai arenda nginya akaruta we give because of love tutiheanaga tondu twina cio tutiheanaga ati ni kweheria tuheanaga ni undu wa kwenda and especially when we also come to talking about quality gifts yes tondu he kindu ngehe mundu kindu atarabatara he ngehe mundu kindu atarabatara no igwo no horo cio turario horo wa iheo ti andu othe ino uyu ari ruo ruthiomi rwao ti andu othe monaga kuheo akona ruthiomi tutieria nawe ha horo riu no he mundu ngirithana na akore na mamilioni ona geria korora karigo rwicitha in fact yes takuga atia yebuthi tondu irie nacio ni undu ucio ri he kindu twitaga quality gifting he mundu kiria arabatara tondu nginya mundu ucio ina mamilioni maingi mambio tangimugurira kindu ri hario kindi ari kubatara ta hindi no ruturario horo wa kigociri no korwo kigoci tingimuhe mbia hindi iri ingi na rugo no thio ikarie mundu tuguo ona te kumuhe mbia umwe quality time ukorwo ni hindi wa mweke yo kia goro muthuri umwe njirire atiriri ati athire agikora andu makigura mahua ona ake akigura akigura ona ake gikoja kiega muno kia mahua agethia kigutha murango hake na akiuga ndikuhingura nginya ndihingũrirwo mutumia agĩũka kumuhingũrĩra oka kuhingũra akimusurprise akimwira surprise akimuna gĩkũnja kia mahua mutumia no mbũigire warehe maya nimo tukuria na rikorwo kana gĩkũnja gĩa thukuma na rikorwo wandehera kĩenyũ gĩa kabici you see muthuri akĩigua discouraged na agũrĩte mahua maugũrũ mutumia ramuria kana ici nĩ nyama warehe turie nimo tugukarangĩra ciana ni arehe kiheo no kiheo kiu arehe mwarimu muciwe mutumia ndegũkĩbatarĩte nĩyo tiyo language yake ona mundu gutwara mahua ri wa miaka itu tari uyo ndware mahua ma andu mwarimu muciwe tiga kugera hau we o mundu love language yake ndukoige ugo ona niho turi umuthi ati o mundu ni ari ruga yake iri handa ni maica-inĩ ndagura mahua
tondu yo tirangweji yaku Yes. ti ruthio mirwaku rwa wendo mwarimu mucwe nona to mahwa nginya ga chocolate ni chocolate ici iriagwo nona tu chocolate chocolate nyingi ungiona mundu uragura yes umenye ndiriagirwo ngaragu chocolate ndiriagirwo ndungikorwo ati ndungiuga ati wagurira mundu chocolate ni orange no anyita yes ogwo ndiria ugigaikara thi u decide ati ningugurira mutumia wakwa ga chocolate kana ningutwarira murata wakwa fulani ga chocolate wa mbere ni kuonania ni uramuiciria wa keri ukamutwarira kindu ta kiu gicama utangiuga ati tondu ni waria chocolate ndukuria kindu kingi tondu ni urire rangi no anyita no ni kindu kiheanagwo ni andu ni undu wa kwendana ni undu wa urata in fact ona nyonire ngatheti ni tondu ni ngumiroraga muno horo wa love language yes na horo in fact nginya wa self love ngatheti ya Nation ni yaretie horo ucio na ndona kindu kimwe andu mendete muno ni chocolate dikio haria yukagira no ni kindu kiendetwo muno kindu kiendetwo muno tondu riri otoguo nona ihwa rira ricoragwo ria ngoro githi to kuiguithanirio kuiguithanirio wona karuri kau kamenya ni ruri rwa ngoro niguo ona chocolate ni iguithanirio universally ati hindi ciothe wona mundu agikuhe chocolate arakuonia wendo otoguo mahwa monanagia wendo tondu no twarire mundu ithagiro tamacio kiguciarario horo wa ma ukigura ithagiro wohere mundu mutwarire no mundu agikuhe ati mutwarire ithagiro tondu universally ri sirio ritikanirio ni thi ngima ati niro riheanagwo ta kiheo kia wendo ona niguonaga kundu kungi riu andu maiguithanirie muthenya ta wa wendo ri ihua ria red red rose no nginya rikorwo ri red rose ongerera riri mwarimu mucwe ati nginyona andu aingi moi acts of service tarugo uria andu matungatana githe tuya wauga hau rwimbo rwa Lois Kim rwa rukwiragwo ati kumucocora maguru oiga ati hau ni atumia ni megwetangirira by the way ni maguthi tumia kahinda negutumia kama gikona wako macocora no cieko icio cia wendo cietagwo act of service yes nginyona toguo gucocora mundu maguru ati to ni munogu kumwika tundu twega ona muthenya umwe ugeciria umuthi ni nie nguthondeka breakfast guku mucii ugokira mbere ya mutumia ukamwira relax ugathi ukamutumira ukamurugira matumbi toast mayai ugacoka ukamurehera breakfast in bed ugoka bedroom ukamwira surprise your breakfast those acts of service mwalimu mucwe cionanagia wendo munene muno nijue atumia ingeria marajigua maroiga abu makiuragia ni uri kuhiya arario horo wake uyu wakwa na ni mumutagithukire thaigiriri wina ni irekete betuigue matemo ma mohoro Fidelis yes mwalimu ni rwete hari andu wa ndaro aroiga wega muno hutetie ndeto hari eri tondu kuri ona makiendaga affection kuonio gukuona uritu na kuonania king'ang'a-ini no kuona uritu na wihithanie ni utamanie uhoro ate ndiratikania muno no gwa ndaro arauga o mundu uriendaga tari kwe mundu utangienda mahua tondu ekuona tari a waste of money no riu ngimugurira kindu ta karatu ona gaka ni ngwikiranga kana gakuo magukire wega riu fata mundu riu kindu gia fata mundu ni athome mundu wake ukamenya kiriendaga ukamutugana kindu kiu there is how iga ha kumenya ri in fact ndio wagirwo ni kwira mwasi umwire ni ki gigukenagia tondu ungimwetekera ungimurekereria ka discovery ahota gutura kurehagira kirio tendete na ungimwira ri mwarimu mucwe wire mundu nie ngenagio ni kinari ni wahuthiria mundu ucio rugendo na hau uramwirira ri onake akwire nyina ningenagio ni kina ni mwahuthaniria rugendo ndaigua firitaga wira wa gukiania mukigesi ona Fidelis ni agenie muno tondu tariu university ndaigua taragwe tariu mundu angigirira kirato haha na ihwa ri iho na itangikirira vyogi wa kiratu ona na kunene na nigucia ndirarugamiri na thuri ta gicunje kia 98% thiini wa Kenya ni wega muno Fidelis Wang'ang'a tukiri nake rekebe tumenyithie maria marathie na mbere kuhanika thiini wa Kenya na nja wa Kenya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro.
ukireherwo ni Cooperative Bank MSME loan. Na maria okwamukira na njira egwithirana ona cihanda thaa 3 rucini ni ati thirikari kurio ikirire tabarira cia gutambiria muingi mai maturaine niguo kuurana na ng'aragu icigo iria nyumu a Kenya mwe kwendekithia thirikari cia matura inyihio riri ikoretwo igomeirwo ni ciiko cia ngukumio na muingi wa Kirinyaga gutariria muonere wao wigie wendo riri thiothera kungwira muthi uyu wa Valentine. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Leo cihandite thaa 2:33 ni wendo wakwa ni hindi iria ingigwitira ciringi milioni 1.3 giki ari kigina ari andu anini muno mari mehutiria thiini wa Kenya na riu tondu ciatigara ithaa rimwe na ndagika 22 nigetha njitanire ciringi milioni 1.3 hari mundu umwe ona utuika hau kabere tondu njitire mutumia umwe witagwo wa Bredare haria mutithi iri Kirinyaga urugaga mahungu hau urugaga maguru ma ng'ombe hau ni ndimwitire by the way nginya hau ma customer thaa imwe na ndagika riu nawe no ngwitire ici turaria uhoro wa bia ciringi 1.3 million bururi wa Kenya ukiigua ngwirio wahota kugeria na wage kuhotana na njage gugwitira no gutiri undu kungiuka ukorwo umite ku ukorwo witagwo atia ukorwo muyaine nao ngwitire utangigeria njokere wahota kugeria na wage kuhotana na chances ni nyingi muno ugerie na ndukuhotana no nduhotana utageretie ndukiugere tondu twatigaria thiko kenda turi hatigara Saturday mwe tu Saturday o ino rokari no muthe ni Valentine ni ukugeria uria kurithie guthie atakiri rita rimwe ndanetira mundu akanjira ndie ndageria ringi na ni njoyo nawe ni uiguite no muthe ni ndageria na ni wanjitira ni star ni undu waku yo tari wageria ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Fidelis ni agenagia muno tondu ni ari wanduku muno wa mionere ya maundu. Yes. Na ni andu aria tungiuga ni andu aria very intelligent. Yes. Mundu intelligent ni mundu ki? Ni mundu wi ugi muingi muno wa muturire. Riu tiga maya mangiri iguru ria macio mangiri ona ugi wa mabuku ni ari muno tondu taru thiini wa guku ona kundu kuingitia andu aingi ungira horo wa AI. Ni amithomete muno artificial intelligence akorwa kinyetie Fidelis na waigua ni atwira wega muno horo o uri orauga ugo nani ni ndetikania na Wandaro na njira 100% na ni undu wa gitumi kiu Wandaro thina mbere ngiririkanagia na mundu ati we gwitira kunjira ngeririe mururumo wa keri kana mururumo wa muthia wina Wandaro niguo njoire thimu yakwa ndahinya star 236 star 2 hash na ni wajitira 1.3 million tuthie mbere no irio ni jamba itagwo Simon Chege ario haria Kenya gori ona Maiko Njogu wa Kibirigwe ni ndiramuona Shadrack Buto akenetio muno ni tabarira yo muthi arauga tabarira ndathie mathiko Karugia Mariaine. Yes. Aha, mwalimu Kemitu wa Muriu ona kene mukenu muno arauga niririe Inoro. Dr. Paul Kifisho aranjira ngwire thimu yake ikoragwo na thimu 12,000 na magana matatu mabote bai ati na ndukambure kigoci tondu hindi ya mundu akwirirwo ri ni hari uhoro wa gutukanirwo ringi ni muturire. By the way reke njugi uhoro wa ma kigoci ni anjikirire no riu gukiugaga ni undu wa mundu wothe ringi ukiuga ndekirirwo kana kindu kiu. Ona Maina wa Maguru arauga mwikimaniriirie muno Inoro nidona mundu gwitwa Joshua wa Elija nidakuona muno Shebeshi ni aracokia ngatho. MC Majipia aruga Erodoreti ati no ithuĩ maraigua ati no mataro ma Wandaro. Hebja baitagwo Peter Karioki tukuthoma nake kuria kanitha wa Kabete
onake athikiririe muno na no aratwirorera. We are live, by the way, twi live kuria kwa YouTube na Facebook no utuone. He mutumia munate itu itagwo Esther wa Beauty Point College of Hair and Beauty haria Tomboya Street, na ni murata witu muno ndamuthomagiria ciana kuria Shepherd Junior School. Dorcas was Smoothers ni mukawa na kia tuthikiririe muno ona wapa ni ndamuona guku githua koino aka macharia. He muthuri witagwo Kim Video kana retired elder John Kimani Wang'ang'a matuthikiririe muno na gathoni wake. Margaret Cheredi ni ndakuona othe marauga happy Valentines nginya Ndirango wa Famco. Kasteini ni guonire mwina mugo wa Bidani na andu ningi muno aria meko uraini icio. Na riu ningi kuri na raini ingi guku andu aria matuthikiririe Nixon Bro wa Ndugire ona kiakenetio muno ni uhoro ucio. He mutumia itagwo Reverend Mary Jerry ona kiatuthikiririe muno. Ni ndona Raithi wa Mathenge ona maisani witagwo Aizwara Njira atuthikiririe Qatar aratuthikiririe gituonaga online. Miriam Wanya Makimanda kuona na neodrona andu aingi muno matuthikiririe thengio muno ari othe nginya Reverend Gere kuria Lanet mwena wa Naikuru kuria wa JK Stationers. Reverend John wa Ruthigiti na kweli kwina ordination ya mutumia wake na ni nderwo kuria ngurigagwo uria gwitagwo Karangi ka Bugiti. Ni wahitukaga tura uthiete na kuurorete pore thiti ya Badea gwitagwo Karangi ka Bugiti na ngui waga kuria kuria gwitu na ni mukenu gitawa Uthiru Genesis ari othe mututhikiririe ari ndathoma na reitana thoma ni wega na ni thome ya mungu thoma mwalimu yetagwo mwalimu Jagon ari Kagira Kandara. Mundu gwitwo Kigosi niwe chairman wa Mashabiki Mainoro. Nake secretary general wa Mashabiki Mainoro ni mwalimu Jagon na arari mwalimu na ni mundu muhinguku meciria muno no ta Fidelis uguo ndakwira acio ni akirathi kimwe andu ahinguku meciria na mundu uyu ari wa kirathi kiu aranjira atiriri njire wa ndaro mahua ma Valentine ni youthful activity. Men, we say no to flowers. Riu na njira nguhi arume othe uhoro ni wa githira uhoro ni wa thira hari andu gukia micii yene akorwo ti love language yake ya mahua ni atigane na ari angi twarikana atiri mwalimu mucwe o mundu ni ari love language yake. Riu kuga men we say no gutakiri kundu tuma mucemanio nake twithaniria arume othe ni twarega na mahua maria mothe marendio mwalimu mucwe ni arume menamo nio mekugura nio mariinukia uguo ri ni atige kuga men we say no ni ige hake tondu tio love language yake. Ona he mundu anjirire atiriri ati we nginya ati ona gutinda akira mutumia wake happy Valentine ri ati ona ndangitinda akimwira ngimuria ndugakimwire muthenya wa Valentine ria ringi ni uri wamwira ni umwendete rucini ukiumagara ati riu maundu macio tutitindagirira no mundu ucio ni riu toguo tari tondu riu arume othe tiganiwe ni metikaniria na oria ti arume othe na njuria atiriri mahua megitwarwo nia na ni arume maritwarira atumia mwalimu mucwe na mahua maria maingi uronaga mayurite na guku maguritwo ni arume magathira. You see mahua macio mwalimu mucwe ni arume maragura ti atumia maragura. Riu ngigeria kuga ati mahua ti language ya arume ni ukwitia muno ni ndirarega no na kidetikania na riri na mundu gwitwo mwalimu Jagon tondu auga ni youthful activity ni mumo nake wendo nduri mumo kwanja uria muraikara niguo wendo agirwo guthio gikuraga nikio koraga muthuri na mutumia ona metanaga maidia metanire maidia nginya ni mariganirwo ni maritwa more ungi nie tari uri ona ni mutumia ndeyoragia hwae ni ndirathie kundu gugwitwo kangi majoke thikire nyaga ndauma haha ndamuria ni turambata na keranjira nga hari uhiki arathi riu ngicoka wire mundu anga mahua ngando hari uhiki anga dio ni wa ona dio ni wa by the way au korwa githie na mawenjereire uhiki he muthuri twitaga Kamau wa Muhunjia. Kamau wa Muhunjia ri na muthuri wa mutumia wake Mariam ri umuthe kwina kihiki uhiki wake mwana kiao gitagwo Maina umuthe Maina no uhiki na ndirakorire arahiki akairitu ka mutumia twaturaga nake twi yuthi witagwo Julia. Na uhoro mwega muno na o umuthe kwina uthoni wake mwana gitagwo Sean kia my cousin wetagwo wa Fari ni wa Muciri. Riu kwina maundu maingi marathie na mbere na
Gwenda kuhutia na njira nguhi muno mwarimu mucwe maundu very general maria mathuthuritio maria arume mendete megie atumia tondu kaingiri kaingi ni ukoraga ringi mundu ndakoragwo oi githia kwira ona love language andu nio magirwo ni kwirana handu horeke nie ngecage maundu maria wendete na maria uthuire ri yunginjira openly ucio niguo wendo open communication ukera mundu na nie ni nyendete ona nona na nie ndiendete undu muna nigetha mundu uyu ri teru kuria atumia matendete gutwarwo out tondu we endete kuria mucii na ciana ciake mutumia ucio gutinda gukimwira muthie out aiguaga ukimuthinia muno kumuruta ha comfort zone no ni kuria angi nao aiguaga kwirwo tuthie out ona thia gutinda akihura tu selfie agitumagira atumia ari angi akimeraga wa Maria no akiona nie ni ndehirwo out no akiona kuria angiri no githeri uratamura nie ni ndehirwo ni ngukwiriko riu ugakiona mutumia ucio ni akenete muno na ni moved ni kiundu kiu tondu iyo ni love language yake toguo igwa Fidelis akiuga horo wa gutwarwo nja na riu ningi muikarite nja na muthuri agakuonagia wendo mbere ya andu kuria thuri nginya rugama mbere ya andu toria muthiaga ikundi-ini cia rata ndagitinda akiuga uria niwe mutumia wakwa na tiete ni amuthuire ti language yake no nake mutumia oragia anginjira tu ndugame njuge hai kumutambura mbere ya andu leke mundu uyu wakwa amugeithie uyu niwe waharaganirie ngoro yakwa yani kumifaragacania uyu niwe kiheheji kia ngoro ino riu mutumia akirugama atamburitwo na ciugo njega uguo aiguaga wendo munene muno hindi yo ndari kindu atangikuhe ukugite tutanathie hau hangi niwe wiho niguo no niguo ndakuga atiriri undu uria mwega nie hari ni handu ha mundu akwire ri undu uria wa wendo biu ni kwi discover koguo riu ni tuthie mbere thina wa ku discover mwarimu mucweri ni ati ndahota gutura muno ngika discover uguo ndure muno ngigakuonia wendo na ti kwenda gwakwa tondu ungira mundu a discover ahota gutura muno agigakinya hari aho no ingikwira point blank tondu ni nie ndirenda kuonio wendo nona nini nie ndirenda kindu kingwiraga atiri mwarimu mucwe undu uria toi nduguthinagia nona ungikora wiki undu toi kinduma-ini ri ona gitingi guthinia tondu na ndui gikuo no riria wamenya kaundu kau niguo kanjagia guguthinia in other words you cannot fight with an anonymous enemy no riria werwo ni mundu ni uri ka weakness gaka ni wanjagia ku address kaundu kau uguo na ingikwira kaundu gaka ni konyendete wanjie guka address the better for me tondu nie ndirenda gwikwo uguo yes riu ha ndenda kwaria uhoro wa things that men love about women niguo ndio mundu ti kwa wendo ni muthenya wa wendo tondu turia arume mendete twegie atumia tondu ingi mutumia erutanagiria na kio kinene no yundu iria reka ticio muthuri wake onaga no anyita na no tukugweta uhoro wa things that women love about men ona nicio ndenda kuigua nyone ni iriku iranyitana na arume ya Njagoni aroiga na ni iriku irora undu wa mbere arume ni mendete mutumia confident ni kumina atiriri ti mundu ukoragwo arenda gwika uu na titagu arenda yani andu aria me wasiwasi yaina heho mwiri ni arume ni mendete mundu confident mundu onekanaga ni amenyaga uria arenda mundu utari heho mwiri mundu uyu ni kiendete na ni kiathuire mundu uyu ni ati arenda gwikana ni ati atarenda confidence undu uria ungi arumeri ni mendete mundu ukumathikiriria ni gutwikaga atumia ni maragia ciugo nyingi muno ati ciugo ngiri 20 in a day na arume maragia a third of those words le mutumia gekayuria ciugo icio ciothe no akohende to nyingi muno na ataraguthikiriria athuri ni mendete mutumia uthikagiriria nigetha ciugo icio nini ngwaria ugatwika ni uracigua arume ni mendete mutumia uwe appreciate even the little things that we do mundu urakwira ni weka wega teru tungiaria mwarimu mucwe riria riothe wanarihira mwana waku bithi na wamenya ni athuri igana irresponsible matarihagira ciana cithi mataromithagia no ukarihira mwana bithi na ringi ti umwe na ni atatu ukamarihira bithi wega no ugacoka mutumia kamenya ciana ciakwa ni ndihire bithi no na ndangikwira ni weka undu kuri ucio ti undu arume ni mendete appreciation aria makomboraga ukariha rent ati andu aria angi makiguthaguthirwo ni radio na radio kana agent we nduri hau we ni urikitie maundu mau mothe ni urihite rent ni supply it no gutire mundu kwiraga ni thengio arume ni mendete appreciation
kuma kuri atumia ao weka kaundu kega undu uria ngiri arume ni mendete atumia respectful kuri atumia matari gitio mundu nginya ngigucona in fact na thimu-ini hakiaragia horo wa mutumia ucio norithagia muthuriwe ati ni ta woru ni kironda ni ta kironda mutonyagia mahindi thiini nona mutumia ucio norithagia muthuriwe utari gitio na ni kuri atumia mahana oguo mutumia ngiguconorithia warugama mbere andu uge ati ni urenda gwika undu munako kana uge to uria tugaga ati ringi ukoiga ni urenda kugura ngari akakuria woi uyu wako iroto nyingi ona huru baru ndari agura urera andu ni ukugura ngari na kiuga ati ona huru baru nduri wagura ukuga ni gwaka nyumba agakwira aba wake kioroi kioro nikio kiraithi kwi nyumba yani araguconorithia mbere andu mwarimu mucio na ndaramaka hari mutumia ndathiite handu na haha Juja ni ndirikana kihinda kiu muthuri twari ari karimwe kibia riu giciana ngane agithire mbere kana hi tukirio line kana ndi mbere yake ni akite nyumba ya mahiga ya ngorofa riu twari hari athi mutumia akiuga no akiona huko gwitu tuitaga mai ni ndeciritie ndi muguthukire no ngo ni guteithuranu ndarura njambe ma uria ihinyaniriirie na tondu ndakorogete nona ni maingirite no ti go ndu meranaga reke tukarikirie thiini ini tuhonokie mbeca ici cia rent ucio na ti mundu wa guconora muthuri wake muno na niguo muthuri erutaniirie riu athuri ni mathuire mutumia ucio tari gitio mundu wa guguconorithia undu uria ungi athuri mathuire mwarimu mucio turari horo wa maundu maria mendete uhoro undu ungi wendetwo muno ni arume uhoro wigie atumia ri things that men love about women arume ni mendete mutumia smart mutumia mutheru ti mathogithi mangi atumia mekiraga mutwe makugiririria njuiri agatinda nakio mutwe na no kiaraire nakio in fact wa murora hana scarecrow kinyamu kire gitagwo kimakia thinwa kimakia nyoni gitu gitagwo kimakia thinwa tondu watindo kiona atumia very smart ari orutaga nao wira oino ko gakora kimakia thinwa gikungetheire murango-ini uiguaga tongicoka naku ekirite t-shirt mangi mekiraga ukimwi huwa nako macuka mangi na guku guo anga mandikitwo anga maria maheanagwo ni andu a siasa wa muroro kona hana no ungiinuka ukore ni agugwetereire ona wainuka ukona kweli you know a good groomed woman ti aria methambaga sadi tondu sadiri ehumba wega sadiri githe ti andu acio mena kuwa githie kuonia no gwaku mucia tindaga uguo na matangari arume ni mendete mundu smart tondu ni mendete kwirorera na maitho kindu arona nikionaga mutumia smart tukira handu ukona arume mamurora matire na uru ni uria Ngai amombire meroragire indo njega na maitho mao ni metikiritio kuona thina ni ikinya ririo kuya thutha wa kuona no ni undu ucio arume ni mendete kuona mutumia wihumbite wega niguo mutumia mutheru mutumia machithitie tukuo twake wega nikionaga arume makimerorera na Ngai amombire uguo nduri undu ungika na ndukanone tatari muhonoku tondu ni erorera mutumia muthaka akihituka ni ubi wa Ngai mwathani arogoco atumia arume ni mendete mutumia muthaka mutheru nginya na wina shape njega mutumia wimenyereire na njire atumia othe o uguo uhuana you are fearfully and wonderfully made ari aceke Ngai akamurehera mundu wendete acia aceke ari atungu Ngai amarehagira mundu racerio ucio mutungu ari araihu na kuhitaguo o uria uhuana Ngai ni ekuigeire mundu ugukwenda uguo hana undu uria arume mendete muno arume matiendete atumia aria mendetwo nyingi kuria atumia mendetwo nyingi na ira riria turaragia ni ndĩraiguire atumia makinjira uhoro wa nginya arume ati thiku ici kwina arume mena mucene mwarimu mucio arume ni mendete atumia aria matari ndeto nyingi tondu kuri ungi nake ahota gukuhe uhoro nginya ugue mwithwa matu ni uria kuheire uhoro riu arume ni mendete mundu calm you know na ni mendete mundu ako ni mutumia ena femininity femininity ni kuga ena utumia kuri atumia angi makoragwo no rume in fact ni ta mundu rume ona akearia angi ni mari nginya ke base ya angi nginya mwikire wake wa tondu ona atari mundu rume kwanja ria mareranagirio na ihi ni ugwati munene muno angiaga kwimenyerera no ukore akihaica nginya miti iguru niyo haicaga muti iguru gutwira muthe matunda niyo kwira tukore ikorofia riria ndagika ahijete ta nyani na ukamwere ucio ndari na femininity utumia ni uri ka utenda nezi keho na rumeni mendete ka gatenda nezi kau in fact na ni haragirio ugikuyu-ini yes tondu mundu wari mitugo ni etagwo wanja kihi
nigwetagwo una guku gwito Murang'a mundu wonaga ni arahaica miti na andu munyakadire wa Murang'a ithuĩ twametaga wanja kihi arume ni mendete mutumia supporting atiri mwarimu mucwe meciria maria wina mo ni aragu support ithe tutiaria horo wa mutumia uranegena ni nyumba ya gukorwo me nyumba no ti thiminde mundu meni endaga support mundu supporting mundu rarota nake ati no tukurikia mundu raku encourage wona mundu ngiku encourage mundu rakumiriria gukuonia no tuguthie no ti mundu wa gukurenga maundu no kahora kina ori atumia ngiri moyaga kihiko tari competition muture mu compete ga wamwira ni uguko agakuonia ndungihota wamwira ni uguthu kuongerera ndinwenda gwika masters nirutithitie yo wathomire wira ndabirutithie degree yo ya mbere wira mundu ta ku encourageaga men life and encourages mundu ra dream nawe ni eti ha tukinyite ni hega ti gukwiraga good ngari iragurirwo kuria ni ngiredia kwirire. In fact, how know that my next point. Yes. Arumeri ni mendete mutumia utamakompeaga mundu kuoyaga oguo uri. Yes. Oguo ri to nigwa kwendire agakuoya oguo ri. No ni kuri andu angi atumia matinda magikompea athuri yao. No akiona tukari twarume, hai tukagikari kinene. No akiona tumicii twarume. No akiona kimugunda kiu, no ona kamucii kau. Ngidia kwa ile ngerekano muthuri atwarire mutumia wake Mombatha. Agikora aria maikaraga kuu na niwe akimenya makoragwo mehumbite kuota. Thiri kuota niyo eja. Aikianjia kumura no akiona maguru ma atumia. No akiona maguru ma andu aya. No akiona ikere cia andu aya. No akiona githuri kiu. Ndiwe kimuria mundu wa muthi uranjira niki akimwira tondu uria nawe unjiraga. Gutire mundu in fact uyu ndirakorire ni undu uthuritwo ni both sides. Mutumia ni athuire compare na atumia aria angi ona muthuri ni athuire compare na athuri aria angi. Oguo andu ni metaga mundu kumoya oguo mundu ari. Naturally mundu guku accept oguo ri na tarajia gucenjia. Iyo ni point ya bata muno hari mundu uratuigua. Tondu mwarimu mucio andu angiri mutumia ungegeragia nginya gugucenjia. Rutiri mundu arageria gucenjia uria waragia uria wikaga maundu na ringi ti kaundu koru. No tondu wa hihi hena ari na dream man uria ari nake meciria-ini ri ageragia gugutua mundu ucio. Riu ageragia gugucenjia no ndungihota gucenjia mundu we niwe ugucenjia nigetha wa adjust mutwarane no uyu Ngai akuheire. Kugeria kumucenjia ukoraga uraruta wira wa noti. Undu uria ungiri ni wega kugweta tuge atiriri ati ona athuri ni mendete mutumia loyal. Mutumia uratuma mwarimu mucio uigwe atiriri ndura compete na mutumia waku na arume aria angi niguo tondu ni waku we wiki. You see ni mutumia mwihokeku. You see arume ni mendete oguo muno. Mutumia urago proof ati we ni mwihokeku wega fiu na nduri na gitumi ona kimwe gya kumwikirira nganja ndangiumagara wiciria thie waganuini. Mutumia uyu waku ni uramenya ni waku we wiki. Kwaja atumia aya wonaga athaka gutire kindu gikiragwo gigikira arume insecurity tatumia acio tondu ni wonaga tangiumagara oguo athia kombo. No mutumia uyu nawe ukikuhe confidence gukunia ni ndi waku wiki na ndire bata na andu acio angi ndakuhikiria acio angi mario muoyo to gutire mundu uraciarirwo thutha uyu ungikinyira kwenda mutumia waku ni kumino no kihikari no kimuhikia amari okuo. No we ni athuri akiona wi mwega. Arume ni mendete that confidence. Nikio wonaga arume amwe mena nyamwira twitaga na githungu stalking. Stalking ni andu aria makuragira thimu akorio Fidelis kuma hindi urikirie mohoro nduri urakinya agakimwira ihi twarikia ri tumana mucemanio na mwarimu mucio na Jeff Kuriai ona wandiro ni tukwarangagia kai mucemanio ucio wagiikara atia ugakimwira ihi ni wathire riu ni gukanjukite atakinyete na sagreti no thimu ingi ukinyete hariu ndi sagreti ni hindi ndorete town ugikinya town no thimu ingi ni hindi ndi round about ya Nyayo Stadium ni hindi etagwo stalking arakufuata na arakuria riu ukinyete ukamwira twihana agakuria kamwe nau na we wiki ngari-ini o kiugo tukiuga gweta twihana tondu mundu ucio ndari na security. Mundu ni endaga mundu uramuhe assurance. Nona mundu uramuhe assurance ati nie ndire undu ungi ta rwimbo ruragwo ndio undu ungi njui oguo na kiu ni kindu kia bata muno mwarimu mucio ni tuingire cia tumia tondu cia tigara ndaika igatu ona ni igire na kindu mundu manu niguo nyuma na mundu maingi mothe ni mega kwaja marangenia muno arume makiendaga mutumia genuine mundu authentic. Mundu genuine mundu utari na maundu ara fake tondu andu aingi nao ni mafikaga maundu maingi muno na watumia ri ni mendete muno uhoro-ini wa arume mundu me courageous
tondu mutumia security yake koragwo i muthuriwe. Yes. Leo ne makiendaga mundurume uri urume. Ti arume aria maiguaga kwa guthithio nja agathie runguruo riri mutumia ni ura defend ciana. You know, na leo ningire atumia ni mendete mundurume honest. Mundurume trustworthy. Nona mundu ungihokwo. Tondu arume ingi nao ni maganire mendaga kumbana bururi wothe. Ni mutumia akicemania na mundurume na proof na mamuthurio wakwa ni honest. Ni mundu ungihokeka. Ucio niwe atumia othe mangienda. Ona kana ni mucongi atia. Ena inioro itungura iraihu. Na ritho mwangari hana atia. Amenye tu uyu ni mundu mwihokeku. Hau ne atumia othe mangithirira. Ona gukira arume aria meragwo ni smart, ate tall, aga handsome, and financially stable. Atumia othe mangienda mundurume wake wiki. Ndekwenda mundurume wao. Wako bana bururi mugima. Undu uria ngiri atumia ni mendete mundurume confident. Mundurume we umereru wa uturo, mundu we kuria thiaga na kuria imete. Yes. Mundu visionary na mundu ugaga maundu na akahingia. Mundu we ambition, mundu we na kioneki, mundu we kuria twaraga family yake. Mundu ungihokeka, mundu dependable kana reliable. Nona mundu we na support, mundu ungigo support. Not aria madunishaga atumia. Bituterie nawe haha uhoro wa rume aria moigaga ati mutumia ni ngingo. Mutumia korwo ni ngingo na mundurume ni mutweri. Mwiri uyu ungi wothe watigirwo. Yes. Na mwiri ungi wothe niguo wina nyondo cia mutumia, nicio ni irio cia mwana. Mutumia akuaga mwana na ihu. Ni the rest of the body. Nikuo higo ire, nikuo mani mari na mahuri na ngoro. Nona ria mutumia wira muingi na gukuthi. Mutumia to ngingo. Mutumia ni endaga mundu uramu support wira-ini ucio wake. Yes. Na mundu muhete gitio. Mundu empathetic. Mundu rekire iratu-ini ciake. Yes. A good communicator na mundu uramuthikiriria rabatara kwaria. Mundu emotionally mature. Atumia ni mendete arume mature. Mundu urahota kuhandle situations iria cioka. Ti mutumia njia kurira na wajie kurira. Inyere no gukiria ngimana ya rogoco. Lele mundu makire maingi na atumia no mendete kuheo gitio na ni mendete mundurume mutheru, ni mendete mundu kumahe quality time, loving and caring, na mundu wina growth. Mundu urauga no tume haha tuhote gukinya haria. Na maundu macio makire maingi muno mwarimu mucio. Mau mangiri uria mundu waku ni atiendaga. Tore na atiriri uhoro wa love language mundu ni oragia mundu uri ungi. Niki gigukenagia. Ni wega muno no kamuria niki gikurakaragia nigetha utige guikara wi nduma-ini muhote gutwarana otoria gugikwirite mwarimu mucio ndathie handu hetagwo Silver Luna Gardens haria Juja niho ngukorwo hwaini ngiariria thuri na atumia andu magiuke nigetha tukiaranirie ndeto ici cia wendo na riu ningiona makirutia atumia nja makimagurire sapa mwathani arogoco namba yakwa ya thimu no iria 0112 956 156 0112956156 ni wega muno thaa ithatu nayo ni weno ihandite karra uguo ni ta kuga ati Fidelis Wang'ang'a akirikia guikurukia feda we turanyitanira na hivyo kugeria thaa ici ni ngugwitira ciringi 100 no muico wa uhoro ni undu wa mwanya muno undu uterigite kuona ngwitanira 1.3 million imwe turuma ithatu hari mukenya umwe kioe thimu yaku riu mahinda riu ni makinya ciatigara ndagika 50 na ija ni star 236 star 2 hash wire gaire kendo for yo mothe na ciringi 1.3 million. Inoro mogene montare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Thirikari kuria ikirire tabarira cia gutambiria muingi mai matura-ini niguo kuhurana na ng'aragu icigo-ini iria nyomu. Akenya amwe kwendekithia thirikari cia matura inyihio riri ikoretwo igumirwo ni cieko cia ngukumio. Na muingi wa Kirinyaga gutariria muonere wao wigie wendo riri thi yothe irakungwira muthi uyu wa Valentine.
ai bebe yetu hadita ni ng'ombe turatuira itinagia kindu ni marararira tondu ngiora migunda teno ndikindu tari kuma ira ciana cirika kuria kindu thaa mugwanja matirite kindu nginya thaa ici ingimwe hoya irio cia kuria tutiagiriire gukorwo tugicomplain uhoro wa mbura tutindage tukiina uhoro wa mbura as long as Israel ni mahotaga kurima na kwao ni kwa kwina desert ni twagiriire tukorwo tugikirirwo mai ma irrigation wakuja juu waende chini waende kando hatuachili kama kuna kitu inaweza fanya tutoke kwa hii serikali na hiyo muungano ni kiti ya namba 2 tunaambia ODM wa relax kia batani wendo mbere tunakorwo ati wikirite nguo ndune kiothio henie mundu ati ni mwendete besa gutire cia gutwarira mutumia ihwa mapo matoragirwo njoki Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Aikari amwe kaunti-inĩ cia Nyeri na Laikipia nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu nene nginyagia gũkinya nĩ kwaga irio cia kũrĩa. Nĩ thutha wa irio ciao kuma irĩ mĩgũnda-inĩ nacio njũĩ ikambia kũhũa. Aingĩ ao kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, Nyeri taũni na Laikipia ya irathĩro maugĩte matinagetha ona kĩ kuona mbembe nĩ ciumĩte na rĩu maratwĩra mahiũ gũkũ nacio mboco na waru ikĩũma nĩ riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwara. Rĩu marakĩũria mĩtaratara ya gũtũra ĩgathĩkwo nĩ thirikari na nĩguo kũnina thĩna wa maĩ kaimana ta kũmatambĩria maĩ ma kũrĩmaga. Theuru wa Mbogo agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Muingi matũra-inĩ ma Thung'ari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, Curio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia irathĩro nĩ mambĩrĩirie gũtemanga mbembe ciao na kũhe mahiũ mao kuona nĩirĩkĩtie gũkũ makĩharĩria mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa kũhanda rĩngĩ. Kĩrĩa rĩu kĩmakũrĩire maitho nĩ ng'aragu kuona matinagetha ona kĩ, kũrĩa maugĩte ciana cia thukuru ona akũrũ nĩ mahutĩtio na njĩra nene kuona matirĩ na gĩa kũrĩa gũkũ nakuo cibarũa ikĩaga kuona nginyagia arĩa maheanaga matirĩ na mbeca. Kũrĩ andũ aingĩ mararemererwo uguo kũrĩ na thĩna wa atĩ ũrĩa watwara nĩ ciuraga nĩ ciana icio ciothe. Uguo kũrĩ andũ mararemererwo makaga gũtwara irio na arĩa matwara ciana ciao itiraigania tondu nacio ciana irio cirarĩo nĩ ciana ciothe. Nĩ marararira tondu ngĩrora mĩgũnda teno ndĩ kĩndũ yothe ndĩ kĩndũ mbembe ihĩrĩte cia biti ĩmwe nginya ng'ombe ndĩngĩkĩhũna na ng'ombe nĩ gũkũira. ai bebe yetu handĩte nĩ ng'ombe tũratuĩra itinagia kĩndũ ona mũgĩra ũguo nĩ mũrona nginya mabebe maya mothe nĩ momũ. Nakuo gĩcagi-inĩ gĩa Kericho gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri town mbica ĩgathoka makĩria amwe ao makĩrarĩra kumana na wagi wa irio. Ko nĩ mũgũnda gũtirĩ kĩndũ kĩrakũrire kuo tari kuma ira ciana cirika kũrĩa ira kĩndũ thaa mugwanja matirĩte kĩndũ nginya thaa ici ingĩmwe hoya irio cia kũrĩa na nĩ mũingĩ biũ tondũ ona nĩ atindagĩra ona thaa ici matinyuĩte nginya cai ona matiĩrĩgĩrĩire kũnyua tondũ hatirĩ nona nyina nĩ kũrora tondũ rĩu nĩ kũrigua gwĩka atĩ nena kana kangĩ kanini. Tarĩu mbembe nĩ mabebe nĩ maromire cirahĩa nĩ mbaa ciothe no gũcimba tũcimbĩte gũkũ gũtirĩ ona kĩndũ ona kĩ no irio rĩ tutirĩ rĩu koguo ruma tutire ahũtu tondu nginya irio gũka itiũkaga MP atũraga promises nĩ akũrehe rĩu koguo irio tũigua iraheanĩrwo na gũkũ iria ingĩ gatei tweregereire icio at least atĩ nĩcio tũgwĩka atĩ tũkũrĩa. Kahũa nako gakĩambia kũma nĩ kũhũrwo nĩ mbaa kũrĩa rĩu morĩtie minister ya ngirigaca bũrũri-inĩ kũmaririkana na kũmarĩhĩra mathirĩ ta ũrĩa makoretwo magĩthaitĩra arĩmi angĩ ta aigwa. Kahũa-inĩ ithuĩ na ithuĩ angĩkorwo twĩna rũni rũngĩkorwo nĩ tuoete rwa kahũa nĩ magĩrĩire gwĩka atĩa gũtũrĩhĩra angĩkorwo nyota nĩ maraheana nĩgetha mokĩre rĩ ithuĩ na ithuĩ tũtikĩheo mbeca tũkirĩrwo angĩkorwo nĩ kũrĩ karũni rũrĩa twĩna rũti rũni atĩ rwa gũthiĩ kũgũra ngari nĩ rĩngĩ rwĩra rwoka rwa emergency. Kĩhonia kĩa mathĩna maya rĩu arĩmi makiuria thirikari kũmekĩrĩra maĩ na kũmenjera ndobori nĩguo mahote kũrĩma kuona no mahote kwĩhũnia handũ ha gũtũra marĩ njararũhĩ. Wĩyathi tũgacoka tũgakinyia haha tũtiagĩrĩire gũkorwo tũgĩcomplain ũhoro wa mbura tũtindage tũkĩina ũhoro wa mbura as long as Israel nĩ mahotaga kũrĩma na kwao nĩkuo kwĩna desert nĩ twagĩrĩire tũkorwo tũgĩkĩrĩrwo maĩ ma irrigation tondu gũkũ nĩ kũrĩ na maĩ marĩa nĩ mboco nĩ romanĩrĩire ũguo reke tuge bũrũri nĩ mũru mũno ona handũ ha tũkorwo tũkĩheo irio cia mĩkebe kaba tũkorwo twĩkĩrĩirwo maĩ ũguo no tũhoe mũno thirikari ĩtũhe maĩ ma kũrĩma. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga nĩguo gũtigĩrĩra arutwo a mathukuru ma mũthingi matinahutio makĩria nĩ mekwambĩrĩria kwamũkĩra irio cia ũteithio. Maybe 10 days from now on the Toheo statistic kuma kwa directors of education netwena ciana cigana we have over 12,000 learners in all our primary schools from grade 1 to grade 9
twina ciana nyingi tu koguo tureciria ni tukumaheirio ona korwo ni iri koragwo iri staggered. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Abunge aria manyitaga thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ marutĩte mũkana wa gũtirika thirikari ya President William Ruto kũngĩkinya gĩturwa kĩa mũnini wa president nĩ gĩgatunyũkithio gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Makĩria marĩ gĩcigo-inĩ gĩa Thika, abunge aya a kĩama kĩa UDA maugĩte gĩtarũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩ na kura iria nyingĩ na ũguo kĩna kĩhoto gũthukĩrwo gĩtĩ kĩu. Marĩtie rĩrĩ kĩama kĩa ODM ica ikuhĩ kĩanĩrĩire gĩtigũcoka na thutha harĩ gũkinyĩra gĩturwa kĩu muoroto-inĩ wakĩo wa gũkanyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Moses Ngige nĩ aratarĩria. Makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika, abunge aya matongoretio nĩ Alice Wambui Wang'ang'a maugĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩcigo kĩrĩa kĩrĩ kura iria nyingĩ mũno na kĩama kĩa ODM gĩbatiĩ kĩriganĩrwo nĩ gĩturwa kĩa mũnini wa president. Watu wote ni wetu, hapa kwetu Thika, the 42 tribes za Kenya wanaishi hapa Thika, lakini ile kiti sisi wana Mount Kenya tunajivunia. Ukienda kulala unasikia unajivunia, ukiamuka unasikia unajivunia. Ni a deputy president Kithure, and that one is non-negotiable. Nitoe kuga tuheshimiane tafadhali. Idwe kura shito kwa jasia Kiambu nesio situ wa moto. Oko tuwe kura milioni na kutiri age makinyetie kura milioni tiga Nairobi. So when we decide the deputy president is Professor Kithure Kindiki, there is no discussion about it. Our deputy president this time is Professor Kithure Kindiki of the 50th president. Mbunge wa Kiamba Njuguna Kawanjiko akiuga ona no maume thirikari neno angikorwo ODM niwe kaheo gĩturwa gĩkĩ kĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩnyitĩrĩirwo nĩ Kithure Kindiki. Hiyo tunasema wakuje juu, waende chini, waende kando, hatuachili. Kama kuna kitu inaweza fanya tutoke kwa hii serikali na hiyo muungano ni kiti ya namba 2, tunaambia ODM wa relax. Kiria tutangi negotiate na iria ingĩ no gĩtĩ gĩa president na gĩtĩ kĩa deputy president no nginya aume gũkũ gwitũ mwĩkĩrĩma na tũramera kĩu mangĩhutia. Nĩ mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ ambunge angĩ kuma kaunti-inĩ cia Meru na Tharaka Nithi. Watu wa Lakeside wameanza kutangaza sababu wanaona ni kama sisi watu wa Mount Kenya East ni kama tumeanza kulegea, na ndio maana umesikia wakianza kusema ya kwamba kile kiti ambacho wanataka ni kiti cha namba 2 katika serikali. Hao watu tunataka kuwaambia hivi, kiti cha namba 2 katika serikali, hicho kiti kina mwenyewe na ile contract ambayo iko hapo ni contract ya miaka 10. Ino ni session ya Inooro FM Thika na ni njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu tũgũkĩre ciĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ cia matũra. The council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed. What are the governors trying to do? Deflect attention and make the Senate look like they are the thieves. Where there is evidence, where there is proper reports of theft. Security ya governor witu ona onera tugia mutwe muno. Twendera turaigua ati governor ndena thigari cia kumurangira. Ndi turariguo riu aroretio na nigetha matikahagure governor ni mahakagwo. Ngoria kiuria ni giki kayo matathurĩtwo na kure mweta governor. Ati governor araingĩrĩrwo ta DO. County ĩngĩheo mahinya aya me ground no mahote kumenya mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa county gũkũ thĩ na makaheo mahinya ma kũreka atĩ mongania revenue no mahote kũruta wĩra ũcio kũringana marona maũndũ marĩa mekuo. Ndongamano gatagatĩ ka magavana na maseneta nĩ thiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria magavana marĩa yumĩririe magĩcakaya gwĩtagio mahaki rĩrĩa mekinyia kamĩtĩ-inĩ cia ũthũrimi wa mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ. Na nĩ ndongamano ya gũthingithia mũtaratara wa ũtambũrũkia wa mahinya honge-inĩ ici cierĩ ona ciathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Mũtaratara wa ũthũrimi wa ũruti wĩra wa thirikari cia matũra ũrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũthinĩkana na nĩ thutha wa magavana kũhuha coro magĩkaya gwĩtagio mahaki rĩrĩa mekinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate ya ũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. We've been accused of suspending the constitution. No, we're not suspending our constitution. Yes, we respect Senate's role in oversight. All we're saying is it must be exercised responsibly. Kanja ya magavana na kayo kamwe ona ikirekere
gũcokereria marĩtwa ma maseneta arĩa maugĩte nĩo makoretwo makĩmahahithia na njĩra nene makĩruta mũkana wa kwaga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ icio. Wakati wowote mimi niko tayari kama gavana na hawa wenzetu, hatutakuja kwa hiyo seneti mpaka haya masuala yafanye nini, yatekelezwe. Hata juzi kuna wengine waliambiwa wangewekwa jela. Tunashangaa kwani jela zilijengewa kina nani? Na ni nani hapa mnaona ambaye hawezi enda jela na akatoka? Ĩndĩ maseneta nĩmeyaũrĩte icoki rĩrĩa maharũkĩtio nĩ magavana aya makiuga thutha wa kũmathĩra thirikari ici kĩgĩna nĩ wĩigĩrĩrĩki wao gũcoka gũthũrima ũhũthĩri wakĩo. They come here unprepared, no proper documentation. You try to follow a conversation, they run away from their own documents. It happens here all the time. Nĩ ndũgamano ya gũcambicũra ũthũrimi wa mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa mũingĩ. Speaker wa bunge ya kaunti ya Nyandarua JM Waiganjo hamwe na seneta wa kaunti ya Laikipia John Kinyua makiuga no nginyagia mũtaratara wa ũthũrimi ũyũ ũtabanio gũtarĩ mwĩkũanĩro. Thĩna ũroka nĩ rĩrĩ, andũ a Kenya nĩ mona wega we ciũria nĩ worio hena ũngĩ ũroririo ndanahota gũkũrana seedling na seed akauga agũrĩte mbegu cia milioni 55 orio harĩa handĩte ndarahota gũtarĩria. Legislative body cire, that is Senate, National Assembly na County Assembly, ciothe cina role ya oversight, na hĩndĩ ĩrĩa Auditor General raise query on matters oversight na ũrĩa wĩtĩtwo arega kũrespond nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ indo cia mũingĩ nĩ iratũmĩka hatarĩ na ũthuthuria. Mahinda kwa mahinda mwĩkũanĩro ũyũ ũkĩrĩkana umanaga na nyota oro ũndũ ũmwe na ũrugarĩ wa ngũrani cia kĩũteti gatagatĩ-inĩ ka honge ici cierĩ ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na njĩra nene. But there are some things that sometimes are outrightly criminal, where county officers burn records. Happened in Kitui, happened in Migori, happened in Homa Bay, happened in Embu, happened in Kisumu. It's becoming a trend that when their court pants down, they go and burn the records. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na gatiba ya mwaka wa 2010 nĩyo yarehire thirikari cia matũra muoroto-inĩ wa gũkuhĩrĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Ĩndĩ nĩ muoroto wonekete kwa gũkinyanĩra kaimana kuona imwe ciacio ikoretwo igũmĩirwo nĩ maroro ma ngukumio. Na nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtindĩkĩrĩria gĩcunjĩ kĩa Akenya amwe kwenda gatiba ĩcenjio nĩguo namba ya kaunti ĩnyihanyihio. Joel Kimani wa Njuguna nake akĩmũrĩka ici. Muoroto mũnene wa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 warĩ kũrehe motungata hakuhĩ na mũingĩ, na hau kaunti 47 cikĩũmbwo na motungata maingĩ marĩa marĩ na thirikari nene makĩgaĩrwo thirikari icio iria itongoragio nĩ magavana. This new constitution is an embodiment of our best hopes, aspirations, ideals and values. Miaka 15 thutha wa thirikari cia kaunti kũmbwo, Akenya amwe nĩ makoretwo makĩendekithia namba ya kaunti icio kũnyihio, makiuga nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra ũru kĩgĩna kĩa mũingĩ, gũkũ nacio ingĩ igĩkorwo na namba nini ya andũ. Twakoragwo na province cietagwo 8 provinces cia Kenya na nĩ tuonaga ũigĩrĩrĩki wa thirikari, no rĩu ici 47 ona nĩ nyingĩ mũno, cingĩnyihanyihio no hakorwo he wega na ũigĩrĩrĩki, na andũ aya wonaga othe mandĩkĩtwo icio kaunti 47 nĩ aingĩ mũno. Gavana araingĩra hau atarĩ kĩndũ, ũgacoka kũigua nĩwe mũtongu mũno thĩinĩ wa kaunti yake na nĩwe wĩna mbeca iria nyingĩ. Secondary, magavana nĩ manyihĩrio ngari, nĩ matuĩkire tu president tũnini twa thĩinĩ wa kaunti. Ũrakora gavana ena ngari nyingĩ ona gũkĩra mũcabara wa rais. Ngari icio ciothe no mbeca cia mũingĩ ira. Magavana morotetwo kumana na ungumania mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka kaunti-inĩ, harĩa kĩgĩna kĩingĩ kĩa mũingĩ gĩcokaga kũrĩra na motungata ma ũthii wa na mbere magakorwo mategũkinyĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa ibatiĩ. Gavana anyitwo na mahĩtia rĩ na impeachwo na mũnyinyi wake mainũke rĩ tũcoke gĩthurano tũthure gavana, kana gavana ũrĩa wanyitwo aiyĩte kaunti yo kumania na hau nĩ rũgamirwo nĩ thirikari nene nĩguo tũnyihie ũici. Tarĩu ũngĩtara rĩu ta kaunti yonete ĩno rĩu itũ ya Naikuru rĩ, ũngĩtara rĩu atĩ ona mbia iria tũrutaga gũkũ ta cia kũrĩha tax rĩ nĩ mbia nyingĩ mũno, no ũkaigua atĩ mbia nyingĩ ciathiĩ kũrĩ mĩcara
riu service nacio cigakorwo gutire. Ona thengia mendekithia ma Akenya amwe kwenda namba ya kaunti nyihio, athathauria maundu megie mwathanire maugite ndungikorwo uri undu muhuthu, haria no nginya gicunje gia 2/3 kia bunge ya Senate na bunge ya gĩbũrũri mahĩtũkie hamwe na kũnganio gwa kura ya mawoni kuma kuri Akenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Muthia umuthi ni muthenya wa wendo thiini wa thi, muthenya uria uikaine ta Valentines. Na ni muthenya uria andu monanagia ciiko cia wendo kuri aria mendete na njira itiganite, njira imwe iria ngumu muno ari kugura iheo na mahua. Ende muingi matura-ini uri na mawoni ngurani megie muthi uyu, amwe makiuhimbiria aria angi makiaga kuwikirira. Johnson Muriithi ni aranirie na muingi wa Kirinyaga atutirihire na riboti ino. Ni tariki 14 mweri-ini wa keri riria mende-ine makoragwo magikungwira wendo guku magicenjania ibeo kandi o bamwe na mabua, no mabua maria makoragwo magikenererwo na njira nene ni mabua matune. No ndwarire mundu wothe kabua gatune, mundu uria nyendete ni wendo. No nyendete mamu witu, no nyendete baba witu na andu angi ndimatwarire mabua. Wato nginya utwarire mwendo waku. Ni ibinda riria mende-ine makoragwo makibaka mweke na guikara bandu bamwe na gukorwo magikungwira wendo wao na njira nene. Hihi ni gukurathia matura-ine mbeca gutire cia gutwarira mutumia ihua. Ona la bururi uikarite muthenya wa andu aria mendanite mwendane biu. Tuna wendi muno wa gutwarira atumia maitu mabua. No mibuko uria ikarite ibinda riri ndu aramba kurumbuania na kiria gikurio muthenya ucio no tiibua. Ni muthenya ukoragwo beto gitio na njira nene ni atumia kuria nginyagia makoragwo magikira nguo ndune na hihi arume makuaga undu uyu atia. Ne kutokuwa tutune biu umia igoro nginya thi ngo ya rendi ni ono njikira rendi no ni atumia magekira ne ukagwa ngamuria ndimuigire ndimuonie wendo ona kumite ogwe wendo tigumaga no nginya muonie wendo na kumite tiga na subara twarira njoki twarira maku mundu muberira emwe. Hihi arume muthenya wa umuthi ni megukorwo makibota ndeto ino ya kugurira atumia mabua matune o bamwe na kumaikaria thi ani amwaru mari ducemanitie namo. Kindu kire kia batai ni wendo mbere no korwo ati wikirite nguo ndune kio thio henie mundu ati haria ati ni mwendete kabangari twa mugunda. Niĩ no njitikira gitugu twarwo na mundu ngino ngigitikira tondu ri nitakire mbeca akera kumurehera to kiuga ate ngamutora gya kure we umuro wa wendo mabo matoragiro njoki. Ni muthenya wa wendo no ria ugutinda wirorirwo na njira nene guku atumia makiuga ni mebareirie. Nginya ndi mu surprise orago muthenya wa wendo andu maririkananie mawendo mao. Muthuri ona mundu ungi murata waku no mu surprise gukuringana ni wendo uri kona no ugurire mundu kanyamu ari uguo akenerere muthenya ucio. Ikoro public yori ndi Valentine akuo kare ndagia ngui arendi angikiro ku nyumba ugithuthuria nyumba yo wega ya akuo karendi ndigia akuo karendi tumbuthuke ihona ndathi hau rugirire ndatua ihwa ndi no ihwa ona mabore imokite mariganeire uchumi ni mbaya ona ngitwarira batani arigie gwakwa bandari na the utigikoro public yori ndi Valentine ki muthenya wa wendo wa kore na gorona ndinagia kuria thaisi ngugitwara handu hangure irio. Ngiriboti ni FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muriithi. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Akihura ruhi ni undu wa andu aria mendaine ndikienda kuriganira ngikiuga menyerie ngoro gukenagia mwendo wakwa Ngai akena turathime ngikiuga menyerie ngoro gukenagia mwendo wakwa Ngai akena turathime mwendo wakwa ndemwetara mairava kendo wani yeo kuma kwe Ngai na switi hati no riake ndemwetara mairava kendo wani yeo kuma kwe Ngai na switi hati no riake mwendo wakwa ndemekaga shua ndamuonia ikeno coria mwathani aranjatha ano
Anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthurĩrwo. Anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthurĩrwo. Ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Hello? Yes. Niĩ njĩtagwo Mucwe kuma kwa Inoro ĩ. Ngwendaga kwaria na Simon Thara. Nĩwe ũcio mũraria nake. Wĩtagwo Thara kana Thara? Thara T-H-A. R-A. Nĩguo ndĩrona no ngarigwo kana nĩ hangĩarĩ ĩngĩ. Ndakorire rĩgĩtwo ũguo ĩ. Yuga ndikuongerera. Thara wĩkũ? Nyathũna. Ũrĩ o haha Nyathũna? Na hau Nyathũna harĩ mũndũ ndĩreteire 200,000. Mwanake itararirikana ũrĩa aretagwo. Wĩ hau Nyathũna? Ndĩ Nyathũna. Hau Nyathũna andũ magwĩtaga atĩa? Njĩtagwo ithe wa Njeri kana ithe wa Ndirangũ. Ithe wa Njeri kana ithe wa Ndirangũ? Nĩ wega mũno ithe wa Ndirangũ. Nyathũna ndĩrĩ Gĩthũngũrie? Kabete. Nyathũna ĩ Kabete? Kabete. Okay. Kabete hau ũguo rĩ. Tondũ anga nĩ harĩmagwo indo nyingĩ mũno. We wĩkaga atĩa ho ithe wa Ndirangũ? No kũrĩma nĩmaga ũguo ĩ. No gwitũ gũtirĩ maĩ tũhũthagĩra irima rĩrĩa rĩa kwenja. Kwanyu gũtihana andũ aya nyonaga makĩrĩma piũ na kũu? Na kũrĩa Kaimba wathiĩte rĩmwe. Kaimba ona ti rĩmwe nĩ ndũraga kuo. Ndwakĩigua no ngĩmenyaga ũguo. Hau itũ Nyathũna hanyu nĩ haha twĩtagwo Nyathũna Thingate C. Thingate C. Rĩu kũu nĩkuo gwa ithe wa Ndirangũ. Kũu nĩkuo. Nĩ wega ithe wa Ndirangũ. Rĩu ũingĩrie gwa Changamkia ta thaa cigana? Thinacara na 24. Thinacara na 24. Na ndĩrona nĩ ũrĩ waingĩra rĩngĩ? Aca. Atĩ? Ndũrĩ wegeria rĩngĩ? Njiguire ũmũthĩ ũkiuga Saturday nĩguo mũico ndaigangerie gũtanakinya Saturday. What? Ndũrĩ wageria rĩngĩ? Aca. Na wĩna 100 thimũ-inĩ? Yĩho. 100 no hote kũrora kwanja in fact ũtakũrenga? Aca gaka gakwo nĩ karĩa gakĩrĩa. Gũtirakĩmakania nĩ karĩkũ? No ongo nĩwe Simon Thara wa Ndirangũ rĩ. Nĩwe ũcio. Namba yaku ĩkarigia na 519 na mbeca ndũmire tene. Nĩwe yo. Nĩguo mũndũ gwĩtwo geithia mũndũ ũmwe Simon Thara. Ngeithie my sister wĩtagwo Jeni Wanjikũ wa Kĩmirie kũrĩa Karura. Karura ka Mũrĩmo kana ka Nyũngũ? Kana Karura ka Mũrĩmo. Ka Mũrĩmo. My sister wĩtagwo Penina Njeri kũrĩa Naikuru bande ya Sotea. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Thara. Nĩ ndakĩra mũno bwana John. Nĩguo. Rathimwo mũno no ngwĩre atĩrĩ tondũ hatigara ndagĩka 30 rĩ. Rĩu ndiahota gũkorwo hinda hota gũgwĩtĩra 1.3. Ndũgerie rĩngĩ rĩmwe tu na ndũgakĩrie rĩmwe. Nĩkũgeria. Asante sana, nĩ wega mũno ũcio rĩu nĩwe wakorwo akĩhotana mbia. Tũraria ũhoro wa mbia cia kerĩ na ageria rita rĩa mbere, we ndarĩ ageria rĩngĩ. Na kuri andu me munyaka by the way, kuri mundu tuiri ageragia na hota kugeria ro umuthi na tuiri ageragia na hotane. Na no igwa mundu gwitwo Thara ageria umuthi ria mbere na hotana. Masini ino reke njuge ndiri mundu yue kana ugeretie maigana kana hathiaga atia. Ona ndikuigwa ndo skiumia kiu kirathirire mundu akiuga ni ndi ageria ria mbere na hotana. Ungiko ni uri wageria
kana nĩ ũkũgeretie rĩmwe geria rĩa kerĩ, tondũ rĩu ndagĩka ici ciatigara 29 ciahota gũtũma ũhotane ciringi 1.3 million bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Rĩu ndĩrenda woe thimũ yaku nĩ *236*2# hinyaga kũhũra aria na Ngai rĩu tondũ ndwahota kũnjĩra wagerio ro rĩu *236*2# rwĩmbo rwĩtagwo kĩndũ wani. Rũu nĩ rwa Dennis Mutara. Ndarĩkia haha nĩ ngũcoka ningĩ njigĩrĩre rũngĩ ndetio nĩ mũtumia wa Ndagĩtarĩ Mũragũri. Ndagĩtarĩ Mũragũri nĩ wa kũrĩa mwena wa Kĩrogoya. Akĩhũra rũĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaine ndingĩenda kũriganĩra, gĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime, gĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime, mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ wani kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake, ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ wani kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake, mwendwa wakwa ndĩmĩkaga cua nĩ ndamuonia ikeno corĩa Mwathani aranjatha, anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo, anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo, ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ wani kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake, ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ wani kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndona ethikĩire ngahoya Ngai amũkenie mwendwa wa mũndũ arĩ bata, ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga maĩhane nĩguo gĩthithi gĩthere, ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga maĩhane nĩguo gĩthithi gĩthere, ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ wani kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake, ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ wani kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake, ndamwona tingĩarĩirwo ngamũthomera rĩandĩko wendo kwenda security, twathiĩ nake mĩcemanio ndiriconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire, twathiĩ nake mĩcemanio ndiriconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire, ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ wani kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake, ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ wani kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Twendei andũ aya tondũ nĩ andũ a ngoro hũthũ mekwenda kũmenyererwo, ũkĩmuonia nĩ ũmwendete irĩti karũra cumbĩ wendo ndũgathama gwaku, ũkĩmuonia nĩ ũmwendete irĩti karũra cumbĩ wendo ndũgathama gwaku, ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ wani kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake, ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ wani kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake.
ikoragwo ciina camataroro rwa Dennis Mutara rwetagwo kindo wanie muthenya umwe muthi ni muthenya wa wendo na Ngai are wendo Ngai are hinya. In fact ta imagine muthuri ogwetwo ithe wa Ndirango ari haria Nyathu na Nyathu neri mwena wa Kabete na muno makiria etagwo Thara, ritwa riake ni Thara. Aiguire ngiuga atiriri Saturday nweroka nio Saturday ya muico ya changamkia tondu tukahinga Monday. Ndauga atiriri ciatigara thiko kenda. Riu ndauga oguo ona atiriri rekengeria tondu na ndikire ndageria ndigakihetukirirwo na ndamwitira 100. In fact ndiramwira kana no ahote kurora thimu o tukiaragia one kana ciho akanjira gathimu gakiri ni gaka kangi guciani karia kohagwo na blada ndukamake wina thimu iriku ndukamake andu magwitaga atia ndukamake kana ni uri wageria na nikio ndakwira ungikorwo na ndukugeretie egeria riu ungikorwo ringi ni ukugeretie rimwe hinya ringi ria keri ugerie meri tondu ciatigara ndagika 23. Uhoro wa mani ati hari ndagika ici 23 hahota kuma muhotani na ringi hihi we wahota gukorwo niwe okwamukira 1.3 million. Mundu uri okwamukira ni njui ni agutura ririkanaga ati kwari muthenya wa Valentine na niguo ndamwiteire. Undu wa mani ati thimu ino ndioi mundu andu ari othe twanetira andu ari ni ndanetira nginya ngacera kwao tari uyu kwamukira 1.3 au mahando nguthie nie ni nguthie na ndimwire ndoka ni undu ni Valentine tukorwo tukireanira. Riu ri rwimbo ru ni rwa Mukurino etagwo wa Ndaro rugithie na mbere ra Ngai riu urathimanĩrio na Mukurino ukwoya thimu yaku hinye *236*2# wihe ndagika 22 na ndukaume haraihu na thimu *236*2# ndukaume haraihu na thimu wahota kuona ihinda riaku ni riakinya ngigwitira 1.3 million bururi wothe wa Kenya ukiguaga. Wendo wi Samarwa Zakari wa Ndaro juga tia kuri no ingi mangeina ta ruru inetwo ni wa Ndaro. Rwimbo rurainwo rutari ndarama ni Mukurino rukaiguika tarwi na ndarama uyu etagwo wa Ndaro na ni Mukurino. Mundu akienda iguaga wega na akienda na kaibega aiguire wega jeswanyenda enda risama kore uki wendo enda wendo na basi atumire Jesu erutio kere akwire kanitha wendo enda
rune rwa mundu gwitwo Zakari Wandaro na Wandaro ari heo nyingi tondu wa mbere ni mwarimu ni mutarani ni muhunjia by the way ungithie kihunjio kia Wandaro ni kihunjio ikoragwo gikiega muno Wandaro ni MC mwega muno na Wandaro to MC aria maragia gikuyu githeri ungiko maundu maku renda mario nginya thiomi iria ndikiru cia githungu Wandaro ni aciui muno na riu ni wake igwa rwimboina in fact ona ndungiuga ni rwa gikurino tondu no wa mukurino tondu rutire handu ruhuthirite ndarama no uria ruraingira na anyway no turathie na mbere tutwaranite ro wega riu ni thi ng'eni ino ni thi ng'eni na nginya mahwa ruru-initwo ni Muigai wa Njoroge ruu ni ruondetio ni mutumia wa Ndagitari Muraguri mari kuria Nyeri na utuika Ndagitari Muraguri ni mundu muthomu muno akoragwo na masters ya medicine ni ona ingeigwa ndina kaundu handu njigwe rubaruta rurarehe thina itekete undu nginya ba kuhuria Ndagitari Muraguri na riu mutumia wake ri niwe wanjetia ruru na tondu ni ndimwe ni ngurikana hindi twathiite kwa Ndagitari Muraguri ta thaa 5 cia tuku na ndirikanaga maundu mamwe manahandika no mahu maria twarire kundi ndare mahuta macio mahu makarugwo na no nyende ungikorwo uri mutumia na ni muyaine umuri uria mahu marugagwo tondu reke ngwire ongiria mahu ma mutumia wa Ndagitari Muraguri ndukona ta macio no riu reke ngwire hau tiho ndi ndagika ni 14 unginyita 1.3 million muthuri ucio ndahurira uga we aiguire Saturday neo Saturday ya muthia na ni ngwire ici nicio bia cia keri penultimate price ya ciringi 1.3 million tondu Saturday twaheana 1.3 ndetu ekorwo igithira otoguo we ageririe na ndari ageria ringi ithe wa Ndirango kana Thara ari kuria Nyathuna eri Kabete Nyathuna kuria andu marimaga wega muno makiria na ari korwo wakorwo kigeria na ukorwo ukihota na good morning rwebaro na no nyende rukinyire muthuri wetagwo Mr. Kinyua akoragwo ari deputy principal kuria Muguru Secondary School Muguru ni kuo ndathomagira miaka mingi na mundu kuona Bwana Kinyua ni amugeithie ukigeragia ni *236*2# na wageria thutha wa ndagika 13 uige thimu wega niguo ndiretanira 1.3 million hari undu njui na mana tithero wendo ni kindu kia magegania wendo ni ndawa iria onanagia wendo ni cindano ya muturire twinawe kwindi udakaragia hindi yo ngaigua taingigera ngero thutha wa ihinda mami ukahoreria ngoro ona ndimenyaga ngirakaruka ningenaga muno riria turi nawe ningenaga muno twendanite nawe undu cio undwaraga thing'eni ndia wendo mutheri njitikiria tu njokere rwimbo ruru ati wendo utumaga ngathie thi ng'eni na ni wega muno Muigai wa Njoroge rwimbo ruru rutia githakara rwakira ati wendo ni wa magegania na wendo undwaraga thi ng'eni by the way we wendete mundu kumunyururia tu kumwira hana mwana we ni undu ungimukorwo kimutwara uru muno ukiririkana ciatigara ndagika 11 ni *236*2# ndendo ruigue wega hari undu njui na mana tithero wendo ni kindu kia magegania wendo ni ndawa iria onanagia wendo ni cindano ya muturire twinawe kwindi udakaragia hindi yo ngaigua taingigera ngero thutha wa ihinda mami ukahoreria ngoro ona ndimenyaga ngirakaruka ningenaga muno riria turi nawe ningenaga muno twendanite nawe undu
udwaraga thing'eni thia wendo mutheri imelimu yothe ndagadawa ithe na wothe wendaga ndagĩtarĩ wendo nĩ mũrimũ thondekago ngĩ wendo nĩ cindano ya mũtũrĩre wendo nĩ rĩrĩa gĩkeno kĩa mũkwendi gĩũkaga mbere ya gĩkeno gĩaku no ũtige gĩaku wambe ũgethe gĩake wendo nĩ kũmenyanĩrĩra ngoro nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩa wendo mũtheri nĩguo temaga njĩra wendo gatemera gĩkeno njĩra wendo wa mũrakaragia nginya ciari wendo gakwerekeria kũrĩa ũkwenda gũkũmenya nĩ kĩheo kĩa mwanya gũkwenda nĩ kĩroto kĩrĩ cama no nyende gũtũũra kĩroto-inĩ gĩkĩ rikano kĩretorongoreti guo nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩa wendo mũtheri mũndũ agimarethaga mũndũ mangĩhotana matũranie mũndũ ũngĩmũciarĩra ithe na nyina arĩ ethire tondũ nĩaciarirwo no niĩ ndakuona ndonire rũbaru nĩgetha ũtũũro wakwa ũkamirike twacemania ndacemanirie na mũndũ angĩhota gũtũũra itarĩ nake nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩa wendo mũtheri ciara ciakwa cia moko itinyitanĩte nĩ itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione kũingĩra tondũ nduombirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wiki na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũre ndĩ wika nengera guoko na wamũkĩre gwakwa na korwo wĩna gĩcũhĩ njĩkĩra nĩngenaga mũno rĩrĩa tũrĩ nawe nĩngenaga mũno twendanĩte nawe ũndũ ũcio ũndwaraga thĩng'eni thĩa wendo mũtheri ciakwa cia moko itinyitanĩte nĩ itiganĩte nĩgetha ciara ciaku ciatambũrũka cione kũingĩra tondũ nduombirwo nĩguo tũrĩ ũrĩ wiki na niĩ ndiombirwo nĩguo ndũre ndĩ nyika nengera guoko na wamũkĩre gwakwa na korwo wĩna
Yesu ejekera Nigenaga muno riria turi nawe Nigenaga muno twendanite nawe Undu cio undwaraga thing'eni Thia wendo mutheri Nigenaga muno riria turi nawe Nigenaga muno twendanite nawe Undu cio undwaraga thing'eni Thia wendo mutheri Ni wega muno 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 mutumia wa ndagĩtarĩ Mũragũri niwe wanjĩtia rũu rwega muno rwĩtagwo Thĩng'eni na harĩ korwo rwakinyĩra ndagĩtarĩ Mũragũri na harĩ korwo hihi nĩ ararũigua aigue harĩa mũtumia wake amũtwaraga atĩ Thĩng'eni rĩu ciatigara ndagĩka 4 peke yake njĩtanĩre ciringi 1.3 million bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga gũtirĩ ndagĩka ya mũthia nĩ ngwĩraga harĩ mũthuri wa harĩa mwena wa Njoro wĩtagwo Kuria rĩ handũ haceke mũno akĩgeria ndagĩka ya mũthia na ngĩmwĩtĩra hĩndĩ ĩyo ndĩraririkana ndamwĩtĩire milioni 2 no rĩu rĩ ngũgwĩtĩra ciringi 1.3 million thutha tu wa ndagĩka 4 nĩ star 236 star 2 hash na njokerie atumia othe ngatho atumia arĩa mahana Joyce Wanjirũ ona ndigwĩciria nĩ aingĩ no gakundi kau kahana Joyce Wanjirũ niwe uinite rwĩmbo rũrũ Moduri nekerathimo kia Ngai nekerathimo muturire-ini wakwa ni wega muno ni wega Mwathani nikudathima Ngai ukae muthuri Moduri nekerathimo kia Ngai nekerathimo muturire-ini wakwa ni wega muno ni wega Mwathani nikudathima Ngai ukae muthuri Moduri nekerathimo kia Ngai nekerathimo muturire-ini wakwa ni wega muno ni wega Mwathani nikudathima Ngai ukae muthuri Nikuwe muthuri Mwathani nĩndacokia ngatho Mwathani ũrogocwo muthuri nĩ kĩrathimo
Hello. Yes. We mwega? Mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Ngwenda kwaranĩria na Teresia Kariuki. Nĩ wacio mũraria nake. Teresia we mwega? Mwega mũno Mũcwe. Teresia we kũ? Rĩandĩra. Atĩ Rĩandĩra? Haha Makutano. Kuma Makutano wĩ hau Rĩandĩra? Rĩandĩra haha ũgĩthiĩ na Nyerere. Nĩ ndĩrahona harĩa he petrol station ya Shell na Rubis. Hau thutha nĩho ngoragwo. Wĩkaga atĩa hau Teresia? Teresia nĩ kũrĩ maĩ magata rĩu nĩ marigũ araitĩrĩria maĩ. Wĩ marigũ-inĩ ũgĩitĩrĩria maĩ Teresia? Tiguo. Woi Teresia. Ũingĩrire gwa Changamkia thaa cigana? Rĩrĩa mwanjia kwaria na Wandaro. Hĩndĩ tũkwaragia na Wandaro. Rĩrĩa kwĩraga mũtumia ũrĩa wa harĩa kĩrĩa. Wendagia magũrũ ma ng'ombe. In fact kuma harĩa ũrĩ nginya harĩa magũrũ ma ng'ombe mendagio rĩ. Na githĩ ti handũ ũngĩthiĩ magũrũ? Tiguo ithe tũtikĩrĩ neighbors. Rĩu rĩ. Ingĩũka hau Rĩandĩra rĩ. Andũ magwĩtaga atĩa? Gĩtagwo nyina wa Kariuki. Nyina wa Kariuki? Kariuki akoragwo kũ? Kariuki akoragwo Nairobi. Koguo ũrĩ mũndũ ũtindĩkangĩte tũmĩaka? Ndĩna mĩaka over 70. Atĩ? Na ũrakĩiguĩka ũkĩribariba mũno? Mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũruta wĩra. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũruta wĩra. Na mazoezi na Inoro nĩ tũteithagia mũno nginya ũhoro wa mĩrĩre. Rĩu rĩ. Ndĩreciria ndũrĩ wageria rĩngĩ. Ngeretie mũno ndũraga ngeragia kuma hĩndĩ ya kanya. Rĩu Teresia Kariuki. Niĩ ndagwĩtĩra 1.3 million. Praise the Lord Jesus Christ. Thank you for Ngai. Teresia. No imagine we niwe wahotana 1.3 million. Nĩngwĩrĩte Ngai ũguo tondũ he twana ndĩratigĩirwo haha university tũtatũ. Atĩ ũratigĩrwo twana? Mũirĩtu wakwa agĩkua. Ũgacia but one. Na nĩtira airĩtu arĩa me university. Moi no ũmwe egũkũchuka. Mwarĩ Moi na ũrĩa ũngĩ arĩ Chuka. Erĩ me Moi no ũmwe echuka. Erĩ me Moi no ũmwe arĩ Chuka. Rĩu nĩngwĩrĩte Ngai rĩu wa Ngai we nĩ ũkuonekana. Nĩ ũkũmwĩrĩte no erehire. Kawe mwenyewe rĩu no ningĩ ndikwendaga oke wiki tondũ ingĩkĩmuona ndingĩgĩtũra muoyo. Andũ a Kĩrĩnyaga mũngenagia mũrĩ ũhoro mũkaga hei atĩ nĩ ũkũmwĩrĩte angĩũka rĩ wiki ndũngĩkorwo ũrĩ muoyo. Atũmane no ndagoke tondũ kana tũtingĩgĩ ũtũra muoyo. Rĩu ũmũthĩ nyina wa Wanjĩra wĩtagwo nyina wa Kariuki. Na wĩna ciana ithatũ watigĩirwo nĩ mũirĩtu waku na irĩ university. Na nĩ iragũteng'eria. Mũno. Ngai akĩhũthia maũndũ tondũ wĩna 1.3 rĩ. Nĩngũmarĩhĩra semester cigana ũna. Kai nĩ ta warĩ mũthomu ũngĩigua mũndũ ũramenya semester rĩ. No nginya tũthome we Mũcwe. Nĩgetha mũndũ agĩkaga maũndũ ta mũndũ mũthomu. Na rĩu tondũ niĩ no nyende kũrĩa kĩgũkũ rugĩte rĩ. Tondũ nani nĩ ndagĩgũtũmĩra mbia na wĩna 450 rĩu thimũ-inĩ. Rũciũ nĩ ũgatũmĩrwo ingĩ 450. Thank you to the Lord Jesus Christ. Icio ingĩ nĩ ngagũtũmĩra Monday iria igatigara. No ũmenye harĩ icio 1.3 nĩ ikũrutwo cia thirikari 5%. No mũhaka tũrĩhe igoti. Rĩu nĩ gũkĩrĩ ũguo rĩ. Nĩ ũthiaga kanitha nyina wa Kariuki? Ndigĩthiaga kanitha wa Rĩandĩra Catholic Church. Rĩandĩra Catholic Church? Yes. Father wako mũkũmwĩta ũ? Etagwo Njoroge. Father Njoroge. Hatirĩ nganja geithania rũciũ. No mere Ngai nĩyo kana nĩ erehe. Nĩ erehaga tamaka rĩu ngũmwĩrĩte rũciinĩ hĩndĩ ĩyo mũkũragia na Wandaro. Ndamwĩra harĩa nginyĩte rĩu Ngai we ndeithia rĩu. Rĩu angĩaga gũka nĩ kũngĩahĩtana. Gũtingĩhĩtana to no oke na njĩra ĩngĩ. No oke na njĩra ĩngĩ.
Nariwa niyo yagereire. Thengio kwe Ngai. Riu gicogo ni ukuona amenyereria ngugera hau. Njogo ni nyinge. Nicio ira haha. Nitugukiario no ngo ni weekend ino kana umuthi kana rucio ri. Niĩ no nyende gukuona tu na maitho tondu Ngai uka na njira ya mwanya. Tondu riu hagitigara oro mundu mwe angetira rucio ri. Changamukie korwo egithira ri. Sorry uria angetira Jumamothi ino eroka ri. Nuona wewe na munyakaiti na githira utarite 1.3. Ndora guo ngetegerera Ngai no agoka muthenya mwe ngirige ndakanya. Ni wega muno nyina wa Kariuki. Na Ngai agikurathime. Ona murathimwo muno ni undu wa kuthagĩria andu maundu. Asante sana. Thank you. Ngai niokaga mutumia agatigirwo ni ciana ciake kana ni mwari ciana ithatu na ire university na wewe ni university ni kundu kwarituhire muno. Hau niho ngwiraga unongigwa mandu na hota na reke mundu ngiakorwo ni arathimwo. Imagine mutumia ucio na ni mutumia mwihagenio na ni marigwa raitiriria mai. Ngai amuteithia. Ngai ni ari hinya na Ngai ni ateithanagia. Thainya nayo niwe no Fidelis Wanganga agituthomera mohoro. Inoro mogene motare. Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda. Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda. Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4. Igoti ria Kiruguya riugite thirikari ni yagararire watho thutha wa kurehe mucere mugaru na watho wa igoti uria warugamitie kurehe mucere ucio mweri muthiru. Mucirithania Edward Mureithi augite ikinya riri ria thirikari ni riagarukire watho akiorota maofitha ruhonge-ini rwa ungania wa magoti KRA aria metikiririe mucere urehwo mucere uria wari thito wa arimi mwea utari mwendie. Ruathanite mucere uria warehirwo ndukambe kurutwo thito nginyagia tariki 2 mweri wa 3. Thirikari yahetwo thiku 30 kugura mucere wa arimi uria watigarite mbere ya kugura ugitani 254 matena-ini matatu mweri wa 3, wena na wa 5. The court specifically finds the first and fourth respondents to have acted in contempt of court. The first respondent shall purge their contempt by a suitable gazette notice notifying the public of the revocation of the impugned gazette notice number 262 of 2026, coupled with a public apology to the court and to the parties in this petition for the disobedience of the subject court orders, with an assurance on non-repetition of such conduct. The fourth respondent may purge the contempt by levying the required duty on the imported rice already brought into the country under the impugned gazette notice. Alternatively, the release of the said rice must be withheld and may only be considered upon the importation under the importation of duty-free rice. Aikari aitora ria Kafiro tauni-ini ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia ni moritie honge cia kuramata wenji wa mahiga irugamie mwene kware mwe mariganitie maugite aratuthura baruti iratuma nyumba ciao kugia miatuka minene na mari na guoya ciaya kumamomokera. Maugite thengia igeria riao ria gukinyia makaya mao kuri honge itiganite cia thirikari gutiri kinya litacukitio na riu mangetheirwo ni ugwati githui wa Wairimu ni amurikite makaya mao. Makiria ma nyumba 50 ituraini ria Kafiro irorete kumomoka kumana na kuinainio ni mututhuko wa nduthuki iria ihuthagirwo kware-ini mwe guku Kafiro. Ni kama wiki moja iliyopita ama ni wiki mbili. Tumesikia unasikia nyumba mzima ni kama ardhi yote inatetemeka. Anawaachilia nini baruti chini, nyumba yote inatingizika. Alafu nyumba yote inabasuka. Fumbi naye ndio hiyo, watoto kila wakati homa.
nguo hawezi anika nje, fumbi yake yote anatoka huko Gamboyo anatukalia. Aikari guku mataririe kiagago kiria makoretwo nakio makiria mathaini ma hwaini riria mahiga maya matuthuragwo. Namwambia kila kitu, lakini bata anatuambia sisi tumejenga manyumba za umaskini, so yeye anajiweza. Sasa ndio anatusumbua sana, hata dai kutusikia. Anasema yeye ni bilionea, so tujipange. Kazi yake anafanya na pesa yake. Kwa hivyo tusimsumbue. Majumba zetu tumetengeneza zikuwa chode, kwa hivyo tusimsumbue. Mara ndio yeye melipuka, tunachukua mtoto tunakimbia no pale. Tukifikirianga hata tumekuja kuvamiwa ama nini. Aige maturite wira wa guthaitira nyumba ciao. Unaona tumelipea, bila tumefanya repair hata huko ndani. Hata zipigo na sikia nyumba inarukaruka, unasikia hata watoto wanasema, "Hey, nini sasa inaendelea?" Nyumba haiwezi isha. Sasa ikiisha ikianguka, nitakuwa nimesaidika na nini? Itakuwa ni shida kwangu. Nyumba yangu hata sijamaliza na siwezi maliza saa hii. Nikipiga ingine sitakuwa ni hivyo. Nyumba imeanguka. Riu makaire honge ciothe cia uramati wa Weji Mahiga irugamie mwonjuri uyu matanakorwo ni hathara ya indo kana mioyo yao. Tuna nini usiku inalala ikilia unalala kwa uoga, so tunaomba serikali itusaidie. So tungeomba wenye serikali inaweza tusaidia ili aweze kutukompensate manyumba zetu. Kasara yetu atulipie, alafu hiyo kitu kama hata kama anafanya afanye na kistaili nyingine, si ati hiyo ya kutingizika ardhi nzima. Inoro FM de county ni Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akuĩte thutha wa kũgũthwo nĩ turera agĩkĩra barabara gĩcukĩro-inĩ gĩa Changamwe, Mombasa. Arĩa mareyoneire mũtino ũcio wa hwaĩ maugĩte mwanake ũcio aragũthirwo nĩ turera ĩno ĩrĩa ĩrarĩ hinya-inĩ yumĩte mwena wa Changamwe yerekeire taũni-inĩ ya Mombasa. Na kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, mũingĩ ũrĩtio gũthingataga mawatho ma barabara kuona mwanake ũyũ aragũthirwo rungu rwa ndaraca ĩrĩa ĩthondeketwo ya andũ gũkĩra bara. Naitwa Elizabeth Kungu, nilikuwa hapa hiyo accident ikifanyika, nilikuwa hii side nyingine ya barabara, so ika happen huyu msee alikuwa anavuka tu barabara kawaida, na kitu naweza sema hiyo trailer like ilikuwa ngatu speed, so ni ile msee anaenda kuvuka barabara, trailer like imefika, so dereva nikaa ameng'ang'ana sana at least asimgonge, lakini ikashindikana, so msee alikuwa ashaanza like kuvuka barabara, so dereva akapita na yeye mpaka trailer yenyewe ika lose direction, ikakuja hii side nyingine hizi gari za kuteremka, so it's like ime happen tu hivyo. Mimi naitwa Bernard Mutie Mwendo. Si wakati watu wanapovuka barabara wajaribu kuzingatia sheria na wajaribu kwenye kumewekwa alama za kuvukia watumie huko, na kwenye ambapo kuna flyovers wajaribu kutumia hizo flyovers. Wakiwa makini tutapunguza hizi ajali za barabarani. Amukira mohoro mangĩ kĩhanda thaa 5 ũkĩnyitanĩra na mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Yana muthenya mwega, njĩtagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
na sweetheart no yake. Niye mwendo wa mundu ari bata. Njira niriria mwisho wamwirite wira tene, ukigura kawa karucio ukimutwarira. Njira niriria mwisho winukite ukimukora, agikwira ni muno ukimucochora maguru. Tira egweterera nginya ri atenigetho mutuge. Tira umutuge kumutuga nginya igwe ni kwini. Nyaga mucii gatene mukoro na kahinda. Umutuge kumutuga nginya igwe ni mutumia. Njira niriria mwisho wagurite gakandi ka wendo, ukiandika ciugo njega ukimwira uria uraigua. Njira niriria mwisho wamuhimbiirie wega, ukimumunya wega ukimwira ni kwega.